Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ite Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
akĩmũrĩkia Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tondũ cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onawe ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire.
Jehova we niwe twihokete nitwagucokeria ngatho ni gutuhe ihinda ringi ritwa riaku rirotugira nitwagutia muno nitwakwambararia muno nitwagutugiria muno we niwe Ngai witu we niwe muriithi mwega nindagutia Jesu kigongona githeru we uikarite ndagika-ini na ithaa riri guoko-ini kurio kwa Jehova Jire uikarite guoko-ini kurio kwa muthamaki wa thamaki ugituthaithanirira ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu turekere maria tukuhitiirie turekere Ngai maria tugwikite ndukarore meciria maitu mathuku ndukarore ngoro ici thitu ithugundaga maundu ma waganu ndukarore miri no itu umitaga hekalu yaku no ina giko Johana aroigire aronirio hekalu igire ya Jesu muru wa Ngai na ithe Ngai Jehova hekalu ici nicio twiriragiria gugaturania nacio nindagutia muthamaki wa thamaki nindagutia muno mwene riri nitwagucokeria ngatho Jehova twatheria kigongona giki twakiamura na mwaki wa Roho Mutheru twetigithukanitie na hoi mihianano othe twetigithukanitie na agona araguri twetigithukanitie na aria mokaga kurutira magongona mao thiini wa kigongona ona aria mamarutagira nja ya kigongona ndathiururukiria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru ndagithiururukiria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno agona araguri aria matumagwo na aria mathugundagira wira wa Ngai uru twahurunja meciria mao na thakame ya gaturume twahurunja magongona mao tuteithitio ni hinya wa Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru wigocithie mwathani wionanie Ngai gutire Ngai ungi tawe gutire ritwa ringi tari aku nitwagutia muno nitwagucokeria ngatho tutiroi no utuigue tutiroi ni utwendetio we mutheru Ngai we mutheru muriithi mwega we mutheru mwene riri we mutheru mwene ohoti we mutheru Ngai kigongona kiama we mutheru we otacenjagia we mutheru we otagarurukaga twoiga we mutheru twanerera twoiga we mutheru twanerera twoiga we mutheru twanerera twoiga we mutheru twoiga we muhotani twoiga we muhotani twoiga we mutheru Ngai we muhotani Jesu muru wa Ngai uria we iguru muno twoiga we mutheru gutire Ngai ungi tawe tutikoinamirira Ngai cia Baali tutikoinamirira Ngai cia mihianano tutikoinamirira magongona ma thakame cia mburi ona cia ng'ombe thakame nĩ iraitĩkire mũtharaba igũrũ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame ĩrĩ ũhotani mũingĩ twoiga wĩ mũtheru mwathani twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ wĩ mũtheru mwene thayũ twatheria itĩ ici ciothe na thakame ya gatũrũme arĩa megũcikarĩra matitikanĩtie twamohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono arĩa megũcikarĩra matũmĩtwo nĩ Saitani ithe wao mũcukani twaharagania meciria mao twaharagania mĩkĩre yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uthamaki wa Jesu witũ nĩ ũhotanĩte uthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twehitha thakame-inĩ yaku twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa makinyĩte na arĩa megũkinya na arĩa marĩ njĩra magĩũka
aria mari aitu ni umoe, aria mari aku ni umoe. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao, ndaria wega wa Ngai iguru riao, thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki, harurukia hinya na unene waku, harurukia roho waku mutheru, twelitie presence yaku Mwathani, towe we niwe ugututoraniria, we niwe ugutuhuranira, we niwe uguturuwirira, we niwe Ngai witu. Rekereria hinya na utheru waku uria utacenjagia no tagarurukaga. Tutheretie kigongona giki gia Theophilus Church itura ria Njathaini, tugitikia hinya waku uri hamwe na ithui, twagitheria na twakiamura na mwaki wa roho mutheru, ni twakiamura ringi na maguta matheru kugerera thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno. Tuthiururukiirie kigongona giki na thakame ya gaturume, tugakiamura na mwaki wa roho mutheru, twititie ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru, nigetha wira waku urutike, nigetha wira waku uhuthe. Jesu muthamaki wa thamaki, ni thengio Ngai. Ndarigiceria andu aya na thakame ya gaturume, ndamarigiceria na mwaki wa roho mutheru, ndametiria uhotani uria umanaga na kuri we. Ngai wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga, Ngai wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩu ũtũhete, nĩ thengio nĩ ihinda rĩu watũhe ũtungata-inĩ wa rũcinĩ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana, tũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria ngatho, twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ndagitĩrithia andũ aya kũrĩ maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, kũrĩ ataki ciothe cia ndaimono, kũrĩ mahinya mothe moimaga kusimu. Ithuĩ twĩ thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinya ma kwĩrĩhĩria to macokia na kũrĩa mangĩkorwo moimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega waku Ngai reke ũtũigane, kiugo gĩaku Ngai reke gĩtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete,
niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo ndĩ mũtharaba. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mũrĩ ho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩ ho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩngenete nĩ tondũ wa Ngai kũnjerũhĩria mwaka na kũnjerũhĩria hinya na kũnjerũhĩria ũhonokio, ngaigua kũnyiha mũno na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani na thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe, na twĩhokeirwo ũguo nĩgetha tũgocithie Ngai na tũtĩithie Ngai na twambararithie Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twĩrane karibu na ũhoro wa mwaka mwerũ. Twamba twahoya. Ngai witũ nĩ ndagũtĩĩa na Ngai witũ nĩ ndakwambararia mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe. Tha cia andũ itikinyanagĩra no tha ciaku nĩ ikinyanagĩra. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ kĩrĩa ũtokagĩrĩria gĩikarĩrwo nĩ mũthamaki ũngĩ kana nĩ mũndũ ũngĩ. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ gĩtheru Jehova, na nĩ kĩarie mũno tondũ nĩkĩo ũikaragĩra ũgĩtũrathima na ũgĩtuohora. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtherie kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndahoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ tondũ Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twĩrirĩirie gũgũtungatĩra mwaka ũyũ, na nĩ twĩrirĩirie kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Jehova Ngai, ihoya ritũ nĩ rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa marĩ gũgũkinyĩra na mũtararĩko mwega na mũtararĩko wĩna cama gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũtungata witũ nĩ ũgũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na mũtararĩko mwega. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia na nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie gũthira, nĩ thengio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ twambĩrĩirie, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku maũndũ-inĩ mothe. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe Ngai, na we nĩwe gĩkeno, na we nĩwe thayũ, we nĩwe mwĩhoko wakwa, na we nĩwe gĩkeno gĩakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai witũ, he ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ ona wa kũmanage maũndũ marĩa ũnjĩhokeire. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũnjũĩ, na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa maũĩ gĩtũmi kĩa ũnengere wĩra ũyũ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na ndahoya roho wa ũmenyo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya mũthamaki wa thamaki ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya mogwati. Tweiga harĩ we tũkĩambanĩrĩria mwaka-inĩ ũyũ mahoya-inĩ ma rũcinĩ ma mbere. Jehova, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ. Ndahoya ũhe roho wa ũũgĩ, wa ũtaũku wa ũmenyo
na uhe roho Ngai kĩgongona kĩa mamutheru andeithagie maũndũ marĩa we ũrenda, ti maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, ona ti maũndũ marĩa andũ mareciria kana marenda. Ndũkareke nyinamĩrĩre mũndũ ona ũrĩkũ mwaka ũyũ, reke ngũinamĩrĩre we nĩ tondũ nĩwe ũtugi wakwa na nĩ tondũ nĩwe hinya wakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũcoka kĩgongona-inĩ, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Witũ arogocwo. Happy New Year. Andũ a Mwathani mũrĩega mwaka mwerũ. Andũ a Jesu Kristo mũrĩ oho na thayũ wa Mwathani. Tũtiĩrĩganĩte ona okorwo no tũrakĩona na mitandao-inĩ hapa na pale, no mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũtiĩrĩganĩte. Ũyũ nĩguo mũthenya witũ wa mbere wa kĩambĩrĩria kĩa mahoya ma rũcinĩ arĩ mweri 5 mweri wa 1 2025, na tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ cia Theophilus TV kũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire studio na tũkanyiha mũno na tũkera Ngai nĩ thengio
nĩ tondũ wa hinya na ũhoti na nĩ tondũ wa ũtorania wake. Inyuothe nĩ ndamwĩra happy new year o harĩa mũndũ arĩ, ona korwo mũitĩ-inĩ mũngĩamba kũgeithania, no na gũkũ no nyonaga mũkĩgeithania mũkĩrana karibu sana mwaka mwerũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ anyitĩrĩri ega a wĩra ũyũ, andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa online, na mũgakorwo mũrĩ ahoi Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gwathĩka kwanyu nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tũkoretwo tũkĩhoera maũndũ matiganĩte, na nĩ wega nĩ tondũ no tũcokerie Ngai ngatho tũmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ acoketie mahoya maitũ. Kĩrĩa kĩrohetwo 2024 gĩtingĩoheka 2025. Kũrĩa tũroimire 2024 tũtingĩcoka, rĩu nĩ gũthiĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Nĩ kũruta wĩra tũgocithie Ngai, nĩ kũruta wĩra tũtĩithie Ngai. Tũtikwĩhĩtĩra ũndũ ona ũrĩkũ, no kwĩnyihia tũkwĩnyihĩria kiugo kĩa Ngai, na no tũkwambararia mũgambo wa Ngai na twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ũguo haha tũkinyĩte ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Kũrĩ andũ mangĩroririo tũkorwo tũkĩharagana, ona tũkorwo tũtekũingĩra mwaka wa 2025, no nĩ tondũ Ngai nĩwe ũgayaga mathaa, na Ngai nĩwe ũgayaga matukũ, na Ngai nĩwe ũgayaga mahinda. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Rĩu nĩ ndona andũ a Ngai mũrĩ okuo, nĩ ndona Mĩrĩgĩtũ akiuga happy new year. Ngai witũ akũrathime Mĩrĩgĩtũ. Evangelist no iga happy new year. Ngai witũ akũrathime mũno. Atĩ ũgoci wothe ũcokerere Ngai nĩ kuohora. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũyũ nĩ mũrata wa Ngai biũ, na ndĩretĩkirie nĩ mũrata wa Ngai biũ tondũ wa kĩara kĩrĩa ĩraikĩtio, no Ngai witũ nĩ ahotete ndamathia. Njoki Rahab ngakwĩra happy new year. Scholastic ngakwĩra happy new year. Nancy Kamau happy new year. Beatrice Wangui happy new year. Lucy Njoroge amen happy new year. Wangeci Blessed happy new year, na nĩ ũkirĩte mũno Wangeci Blessed, God bless you. Sarah Chosen happy new year. Mwĩhaki my sister amen happy new year. Inyuothe mũrĩ arathime nĩ tondũ wa Ngai, na inyuothe mũrĩ atuge no tugi wa matu-inĩ, na inyuothe mũrĩ ahotanĩre no hotani wa matu-inĩ. Ngai witũ aromũririkana mũno, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mohotani wake. Nĩ ndona andũ othe marĩ kuo. Robert Mathenge happy new year, na Miriam happy new year. Nĩ ndona Benedict Adegwa happy new year, na nĩ wega nĩ tondũ wa Benedict Adegwa kwĩyũmĩrĩria ihinda rĩrĩ ũtigĩtwo nĩ your mom. God bless you, na nĩ tũkũnyitanĩrĩra na mahoya na ũteithio ũrĩa ũngĩ Ngai angĩtũteithia ta kĩgongona no tũkũrũgama, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũcio ũrũgamagĩrĩrwo nĩ kanitha, tũtitindaga tũgĩtangathĩra andũ rĩera-inĩ. Nĩ kanitha ũrũgamĩrĩra maũndũ mothe, tondũ ti wega gũtinda ũkĩonania ũrĩa ũreka, na ti wega gũtinda ũkĩonania maũndũ wĩra ũrĩa ũraruta, no nĩ wĩra wa mũndũ o wothe, no kanitha ũrute wĩra ũrĩa wĩ waguo kũnyitĩrĩra memba ũrĩa wĩ wao. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire mũno, na Ngai witũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na agatwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Benedict Adegwa wĩyũmĩrĩrie mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tigĩtwo nĩ your mom, na ndĩretĩkia tũkĩrĩ o hamwe maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ ona ũmũthĩ Theophilus Church Njetha-inĩ na andũ arĩa tũngĩnyitanĩra nao no mũgũkorwo mũkĩrĩ hamwe. Nancy Kamau no ndagĩkuona happy new year. Ngai amũrathime. Lucy Matheri haleluya happy new year, na ũngeithĩrie mũthuri ũcio. Janet Bongo nĩ ndakuona happy new year, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Claire Jane happy new year, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke maũndũ mega motugi. Bwana asifiwe sana. Jane Mwaura ũrĩ o hau, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai agũtoranĩrie mũno. Bwana asifiwe sana.
Monica Gatuota Ngai akũrathime na gwĩke wega. Happy New Year Monica Gatuota. Tenda Care Support Living Amen. Happy New Year, Ngai akũrathime. Na nse wajiko ndakuona Ngai akũrathime. Mwihaki ndakũgweta. Waboi witũ Ellen Mushene Ngai akũrathime. Happy New Year na Ngai akũrathime muno muno na gwĩke wega na gũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Beatrice Wangũi nĩ ngũkuonete. Ngai witũ amũrathime muno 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 na mwĩke maũndũ mega motugi wa Ngai. Na nĩ wega muno muno inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane nĩ Ngai, na nĩ njarĩtie kĩrathimo kĩa Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwaka-inĩ ũyũ, na ngaria ũhotani wa Ngai mwaka-inĩ ũyũ, na ngaria hinya wa Ngai mwaka-inĩ ũyũ, na ngaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njũĩ wĩhokeku wa Ngai nĩ ũkuonekana, ndũkanehĩtĩre mwaka, thaitha Ngai. Mwathani arogocwo. Ndamwĩrire twanehĩtĩra tũkaga gũkinya. Ona ti kũhoya tũtakoragwo tũhoete, ona ti kũratha tũtakoragwo tũrathĩte, ona ti kwaria tũtakoragwo twarĩtie, no rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai tu, tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo mwĩkaribu sana, mwĩkaribu sana, mwĩkaribu sana mwaka-inĩ mwerũ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mĩrĩ wa rũĩ no ndakuona. Happy New Year, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega motugi. Nĩ ngwenda ũmark ibuku rĩrĩa tũkwambĩrĩria narĩo mwaka ũyũ. Mwaka ũcio ũngĩ twambĩrĩrie na ibuku rĩa Thaburi, ona rĩu tũkwambĩrĩria ona ibuku rĩa Thaburi, tondũ nĩ ibuku rĩa mathaithana, nĩ ibuku rĩa mahoya, nĩ ibuku rĩa kwĩhoka Ngai, na nĩ ibuku rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũgitĩrĩte, Ngai witũ nĩ akũmenyereire, Ngai witũ nĩ akũhotanĩire, na nĩ twakorwo na activities nyingĩ mũno December ĩyo. December ĩyo nĩ twakorwo na maũndũ maingĩ mũno, nĩ twakorwo na maũndũ maingĩ mũno, na mothe hatirĩ handũ itanona rĩtwa rĩaku. Ũguo Ngai akũrathime. Sarah Chosen Ngai akũrathime. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ mũtinanoga na mũtinairio ngoro nĩ niĩ, mũtinairio ngoro nĩ ũtungata wakwa, nĩ mũraiguaga mũkĩiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kwĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ũguo ngacokia ngatho maũndũ mothe marĩa tũrarĩ namo December ĩyo, na nĩ ũrakoretwo wĩ thĩinĩ wamo. Ngai akũrathime mũno na ũigue ũiganĩire, na ngwĩre nĩ ngenete tondũ ndũthinĩkanĩtie, tondũ ndũndekereirie, ndwagĩte gũkorwo wĩkuo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo maũndũ mothe nĩ mahotekekete nĩ tondũ wa Mwathani. Kuonekana igongona-inĩ o rĩothe tũrarĩ narĩo online gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo wamũkĩre ngatho ciakwa na wamũkĩre kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, na ngĩkwĩra nĩ ngwendete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa ũguo mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Ũtungata wothe tũtungatĩte kuma rĩrĩa twaingĩrire mweri wa 11 December, monthly prayers, kĩamũrano, wĩra wothe tũrutĩte, tondũ tũrutĩte wĩra ũcio twĩ hamwe nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na ngacokia ngatho ndĩnyihĩtie mũno, na ngakwĩra o nawe maũndũ mega no ũrĩa mũkagĩra. No igwe Janet Mbogo, maũndũ mothe no ũrĩa mũkagĩra, na maũndũ mothe mega no marĩũkaga moko-inĩ maku. Ndũgatuĩke mũndũ wa mbara kanua-inĩ gaku, ndũgatuĩke mũndũ wa gũtutika maũndũ ma ũru kanua-inĩ gaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ gũire na ona ĩkĩgwĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamba ũhe rwĩmbo hanini Jose. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Omwera na
twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria
ndikahorie. Twapa na hena document nguneanaga na nĩndiganĩirwo nĩ gũcigĩrĩra handũ megũciona. Hena timu ĩgũikũrũkaga kũrĩa Mtwapa harĩ gũthiaga kũrĩa Malindi, na nĩ megũkĩendaga document icio nĩgetha magĩikũrũka nacio makarute kawĩra ndĩrenda. Ũguo tũrĩ o mĩhang'o-inĩ yanyu na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, so ũguo ndikũririkanaga kora ndakora nĩ hũrĩirwo thimũ mũno, no Ngai akĩrĩ o mũtugi. So ũguo Ngai witũ nĩ mwega, nacio ndatũma mwena wa Malindi, nacio ndatũma mwena wa Mtwapa. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na thabarĩ njega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhingia kĩrĩko gĩa gũka ũtukũ na gũkũra mathaa marĩa ngũmwĩrĩte mũkũre. God bless you. Gwathĩka nĩ kwega gũkĩrĩte mahaki ma mĩthemba yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega nĩ tondũ na ndereba nĩake nĩ agĩkinyire gatene. God bless you. Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ mwega tondũ wa activities iria ciothe igerete ihĩtũkĩte mwaka ũcio, na Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ mũtugi, na nĩwe ũkoretwo wĩ ũtungata-inĩ ũyũ ũgakorwo wĩ gĩtugĩ kĩega, na ũgakorwo wĩ ndungata njega na ngombo ya wĩra wa Ngai, na ũgakorwo wĩhokeirwo wĩra wa kũruta. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno nĩ gwĩtĩkĩra gwathĩka, na Ngai witũ agũtoranĩrie mũno. Harĩ niĩ mwaka wa 2024 nĩ ũngereirie tũmaũndũ-inĩ twa gũtũma ndũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ngamenya ti hinya wakwa nĩ ũhotani wa Ngai. Ũguo nĩ ũndutĩte ũndũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ngamenya ti itherũ to arĩa manjĩtaga na to arĩa mamwĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga kũringana na ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrera Ngai andeithie ndikoneke ngĩrĩa Ngai witũ na mĩromo, tondũ andũ nĩ marĩte Ngai na mĩromo, na ũndũ ũcio nĩ ũngegetie mũno. Na kũrĩa Ngai witũ ararĩo na mĩromo, na kũrĩa Ngai witũ aretwo mwathani ũyũ nĩkuo andũ moragĩra. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũgĩe na hinya wa mwathani na mũgĩe na hinya na wĩhokeku wa Ngai, na ngakena nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũkĩrũgamĩte naniĩ, ngaigua kũnyiha mũno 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 na gwathĩkĩra Ngai. Rekei tũtikarĩe Ngai witũ na mĩromo, na kiugo kĩu no ndorerwo harĩa kĩrĩ. Ndiraririkana harĩa kĩrĩ, ndũĩ nĩ hĩndĩ tũraumire mahorithia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gũtũrere harĩa kĩrĩ ũnyandĩkĩre nĩ ngũkena. Nĩ ngũrora tondũ ndiraririkana, no ũndũ itararirikana njugaga ndiraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ũndũ njũĩ njugaga nĩ njũĩ, ndinoria rĩu njũĩ, ndoria mũndeithĩrĩrie andũ a baba. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 45 na ndĩ thĩinĩ wa raini ya mbere. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũtũhingũrĩra mwaka mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩkĩo gĩgũtũtongoria. Na nĩ wega ngwĩre kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũtongoria, tondũ nĩkĩo ndeciria twaranĩrie na inyuĩ. Ndĩroigire ndiĩmwĩraga rĩu nĩ Ngai waria, ndiĩmwĩraga nĩ kũguũrĩrio, ndiĩmwĩraga nĩ kũrota kana nĩ kĩoneki, tondũ nĩ makĩtio nĩ iroto cia andũ, nĩ makĩtio nĩ cioneki cia andũ, ona nĩ makĩtio nĩ kwarĩrio kwa andũ. Rĩu ngwenda twaranĩrie nawe mũgambo ũyũ wa Ngai. Lucemic nĩ thengio, nĩ njĩra nĩ Mathayo 21, na nĩ tũgũthoma kiugo kĩu tũtanarĩkĩrĩria, nĩgetha ngwĩre tũthome tũigũ ũrĩa kĩroiga. Ũguo rĩ, nĩ kwaranĩria tũrĩaranagĩria nawe, tondũ maandĩko nĩ matwĩtĩkĩrĩtie ũkani tũcire,
ona haria mahitia maitu matunihite ta meri ya gakaraku hau ni ndiraririkana ni handu wa Ngai hau ndiraririkana biũ nĩngũmatheria matuĩke taira. Bwana asifiwe sana. Ukanitũcire, ukanitwaranĩrie twenyũrane ngoro nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ. Rekei twaranĩrie. Kwaranĩria nĩ kwega, gũthaithana nĩ kwega. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kwenda twambĩrĩrie na kiugo gĩ thĩinĩ wa Thaburi 45. Na Thaburi 45 tũkwambĩrĩria kamũraini ka mbere, na ndigũkwĩra atĩ nginya harĩa tũgũtigĩra nĩ twakinyia raini ya 17 nĩgetha tũthome the whole chapter yothe. Na Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩ gũtherũka ĩratherũka ũhoro mwega, ngwaria ndeto iria ngerekete nĩ ũndũ wa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ, na rĩkorwo kiugo gĩkĩ gĩakorwo kĩrĩ na ũhoti thĩinĩ wakwa. Ngai, nderirĩria ngoro ĩno yakwa gũtherũka ũhoro ũrĩa mwega. Nderirĩria ngoro ya mũndũ ũyũ wa Ngai ĩtherũke ũhoro ũrĩa mwega. Tondũ twĩ mahoinĩ ma rũcinĩ Mwathani-rĩ, reke kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoinĩ ma rũcinĩ tũtherũkage ũhoro ũrĩa mwega. Mwaka ũyũ wothe tũkorwo tũgĩtherũka ũhoro mwega, na tũkorwo tũkĩaria ndeto cia mũthamaki. Na tũkĩaria ndeto cia mũthamaki wa thamaki, twarie ndeto igereketwo, mũkamenyagĩrĩra mũno atĩ rũrĩmĩ no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Ngai ĩtĩkĩra kũhũthĩra rũrĩmĩ rũrũ ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kũhũthĩra rũrĩmĩ rũrũ ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Ngai ĩtĩkĩra kũhũthĩra rũrĩmĩ rwakwa mwaka-inĩ ũyũ ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Ngai ĩtĩkĩra ngoro ĩno yakwa ĩtherũke tu o ũhoro ũrĩa mwega. Ndikoiga na kanua no ngoro-inĩ tiguo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ciĩko na kwaria nĩkĩ kĩnene? Ciĩko-rĩ na kwaria-rĩ nĩkĩ kĩnene? Ta njokeriai aria baba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa Ngai rũhe ciugo cia ũũgĩ. Ndagũthaitha ũcihe ciugo cia ũũgĩ. Ira tũkĩbanga thabarĩ, tũrabangire gathabarĩ ka Narua. Nĩ harĩ andũ arĩa ndĩretire 1 2 3 ĩkwagio na nona nona. Ndĩrarorire ũhoro wa kwĩnyihia, na mũndũ ũmwe ndĩratũma aroimire oke na ngobu. Ũka nĩwe kwĩhoka. Aranjĩra ngwenda gwacoka Monday no reke ngĩũke. Bwana asifiwe sana. Ciĩko citũ-rĩ, rekei cianĩrĩre gũkĩra ũrĩa tũraria. Mwaka ũyũ-rĩ, nĩũkwenda kũhotanĩrwo nĩ Ngai? Nĩũkwenda gũtwaranwo nawe nĩ Ngai? Aria ndeto ikũgocithia mũthamaki. Ciĩko-rĩ nĩ ikorwo ciĩ njega. Rũrĩmĩ rũu nĩ rũheananĩtie mahinda maraihu. Rũrĩmĩ rũu nĩ rwarĩtie maũndũ matarĩ na ciĩko njega. Nĩ ndĩrataraga ũhoro wa monthly prayers kũrĩa yanangereria. Ndĩraririkana hĩndĩ Kawangware ndarutire igongona rĩarĩ iritũ mũno. Sadaka ĩgĩcoka ĩkĩiywo no mũtungatĩri na agĩthiĩ nayo yothe.
na ndiagire kumwomora kana kumuitĩrĩria maguta, tondũ Ngai nĩathanĩte. Ngĩmenya ti mbeca ciakwa waiya, ti mbeca ciakwa woya. Ngĩkorwo ndĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno, no Ngai akĩhe ngoro njega, Ngai akĩhe thayũ. Ciĩko ta ici nĩ ikunĩkagwo, nĩ ikunĩkagwo nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe, ikunĩkagwo nĩ andũ arĩa matarenda ũmenyeke ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai andirikanĩrie gĩko kĩu ũtukũ tũgĩcira nake na tũkĩaria nake, atĩ wariganĩrwo nginya sadaka yanonorerio bagi-inĩ ya mũndũ ĩgathio nayo na ndwarie. Nĩndagire gũkũrathima, nĩndagire gũkwambararia. Githĩ ti nĩndakwĩrire ũrute ũndũ ũcio ngoro-inĩ yaku? Kana macio ti mehia, ariũ na ithe witũ? Kũiya mbeca cia kĩgongona ti mehia? Anga ũcio ti waganu? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũtige kwaria mũno, ciĩko rĩu ciambe cioneke. Nĩ twarĩtie mũno na tũkahingĩca andũ meciria, nĩ tũhunjĩtie mũno, tani ndĩ mũhunjia mũno, na nganĩrĩra mũno, na ngarĩra mũno tani. No ciĩko ti njega. Rekei ciĩko cianĩrĩre ihinda rĩrĩ. Rekei ciĩko cianĩrĩre ihinda rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na niĩ ndigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo, na nĩ njikaraga mũno ingĩkaria ũndũ kana ingĩkoiga ũndũ. Mwaka ũyũ rekei ciĩko cianĩrĩre. Ndamũthaitha ariũ na ithe witũ, Ngai ndũkareke njite maithori mbere ya andũ aya, maithori mohinga. Ngai ndũkareke njarie ciugo nyingĩ cia kwĩhithĩrĩra. Ngai ndũkareke. Reke ciĩko rĩu ciarie. Reke ciĩko rĩu ciarie. Nĩ ciĩko irĩkũ ũkoragwo nacio rĩrĩa ũtarĩ kĩgongona-inĩ? Ciĩko ciaku nĩ irĩkũ rĩrĩa ũtarĩ ũtungata-inĩ? Nĩ ũkoragwo na ciĩko njega rĩrĩa ũtarĩ ngwatanĩro-inĩ? Rekei ciĩko citũ cianĩrĩre, na Ngai ũndekere. Kũrĩa gĩko gĩakwa kĩngĩanĩrĩra ũru ũndekere, no reke ciĩko ciakwa cianĩrĩre wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mehia ma Musa ma kũgũtha ihiga, Ngai ndamũrutire rũũru-inĩ, no atongoririe Isiraeli.
uguo no mehia mamutungatĩri cio kũiya gĩkabũ nginya agagĩcokia oige nĩ niĩ ndakuire. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa maũndũ mamwe ngaconoka mũno. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũkinyia wa Njukũ mbere hĩndĩ ciothe onekaga tena kĩhoto, na ngamũhe thimo ya Gĩkũyũ, mũikari mũtĩ gĩtina nĩyo menyaga thambo kĩrĩa rĩega. Ngai arotũteithia mũno, inyuĩ mwamũrĩtwo, kaba maithori manyihe, ciĩko cinenehe cia wega wa Ngai, kaba kwanĩrĩra kũnyihe, no ciĩko cianĩrĩre kwa wega wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwĩmenyererei mũno inyuĩ mwamũrĩtwo, tondũ mũrahĩngĩca andũ na rũrĩmĩ rũrũ, tondũ rũrĩ na roho wa ũũgĩ ta karamu ka mwandĩki ũũgĩ. Ũguo nĩ karamenyeka karĩa kangĩhũthĩkĩra karamu ka mwandĩki mũũgĩ. Nĩ kũramenyeka kũrĩa ũngĩnyitũkĩrio meciria maku, nĩ kũramenyeka kũrĩa ũngĩnyitĩrĩrio mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, tondũ rũrĩmĩ rũrũ rũrahũthĩrwo ta karamu ka mwandĩki mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai areke ciĩko citũ inenehe. Ciĩko citũ cingĩhe. Ndĩroragĩra andũ makĩrũa na Mandere Players, makiuga to nginya mũthiĩ na to nginya mũrũmĩrĩre mĩtaratara ya Theophilus, na ndũĩ kĩhumo nginya kĩa Mandere Players, ndũĩ thogora ũrĩa ũrĩhĩtwo Mandere Players-inĩ, ndũrĩ ho. Nĩkĩo wonaga andũ magĩthira narua, tondũ nĩo meninaga, na rũrĩmĩ ũngĩaga kũrũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ rũgũkũninithia, nĩ rũgũkũninithia na nĩ ũgwati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoro yakwa reke therũkie ũhoro ũrĩa mwega na ciĩko ciumane thutha. Rũrĩmĩ no rũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa mũndũ ekwenda kũrũhũthĩra nayo, no nĩ rũhĩngĩcĩte andũ aingĩ, na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga rũrĩmĩ rũtwarane na maithori. Ndimenyaga nĩkĩ, ndimenyaga nĩkĩ. Ngai nĩ agũteithie ciĩko ciaku inenehe gũkĩra mĩario mĩingĩ. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ. Weri rĩu we nĩwe ndĩrarĩria Naomi Wambui, nĩwe ndĩrarĩria Nancy Kamau na Evangelist na Janet Mbogo na Mwĩhaki, nĩwe ndĩrarĩria Annie Kĩnyanjui. Weri ũkuga weri niĩ Annie Kĩnyanjui ũrĩ nyoko mũno gũkĩra ciana cia kĩrĩndĩ, no tathikĩrĩria hau mĩromo-inĩ. Mĩromo yaku nĩmĩitĩrĩrie uma andũ, tondũ ũcio Ngai nĩagĩkũrathimĩte tene na tene. Ũngĩkorwo mĩromo yaku nĩmĩitĩrĩrie uma andũ, angĩkorwo mĩromo yaku ndĩkũhenania atĩ ndĩ mahoya-inĩ, atĩ anga nĩ atĩa ndĩreka, Ngai nĩagĩkũrathimĩte kuma tene na tene, nĩagĩkũrathimĩte tene na tene. Bwana asifiwe sana. Weri ũrĩ nyoko, nyoko rĩ nĩ kuga wĩ mũndũ mwega, wĩ kĩndũ gĩthaka, na ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara, na wĩ mũndũ mũthaka gũkĩra ciana cia kĩrĩndĩ. Nĩ waigua? Wĩ mũndũ mũthaka gũkĩra ciana iria cia kĩrĩndĩ.
Ngai nĩaitĩrĩrie mĩromo yaku uma andũ. Amen. No igua Lucy wĩ mũthaka mũno, ta thiĩ wĩrore gĩcicio-inĩ ũguo. You are very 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 beautiful. Loisi Mwihaki, ta thiĩ wĩrore gĩcicio-inĩ ũguo. You are very excellent. Bwana asifiwe sana. Beatrice, ta thiĩ wĩrore gĩcicio-inĩ ũguo. Janet, ta thiĩ wĩrore gĩcicio-inĩ ũguo. Will Claire, enda ujiangalie kwa kioo uone we ũrĩ nyoko. Na nĩ nyoko gũkĩra ciana cia kĩrĩndĩ. No mĩromo ĩno yaku rĩ, Ngai nĩamĩitĩrĩrie uma andũ. Na yaitĩrĩrio uma andũ, Ngai nĩagĩkũrathimĩte tene na tene. No igua wacuka, mĩrĩ wacuka, wĩ nyoko, wĩ mũthaka, Wangeci wĩ mũthaka, Jane Mwaura wĩ mũthaka, mũrĩ athaka, Njoki Rahab, you are very excellent, gũkĩra ciana cia kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo ũtũgĩrĩtio ũkaigwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ wĩ mũthaka gũkĩra ciana cia kĩrĩndĩ. Waithĩra reke ngwĩre, you are very beautiful. No kĩro wĩ mũthaka gũkĩra ciana cia kĩrĩndĩ. Na wathakara Ngai agakũhe platform. Na platform ĩno Ngai agakũrehe agatũma ũmenyekane nĩ andũ. Na andũ nĩo Ngai agũtũmagĩra ũmatungatĩre. No ndũrĩ uma andũ. Ngoro yaku ti ya kũiyũkia andũ. Ngoro yaku ti ya kuoya thimũ ũtũraga mahoya-inĩ. Ngoro yaku ti ya kwarĩria andũ wega. Ngoro yaku nĩ ya gũthinĩkania andũ. No andũ magĩkũrora rĩ, wĩ nyoko, wĩ mũthaka mũno. Haiya, ũrĩa ma nĩ mũthaka ĩ, ona no nyende kũigua kĩaria, ona no nyende kũigua kĩhunjia. That guy was very amazing. We. Yarume meragwo nĩ beautiful kana meragwo nĩ handsome, ta David andũ a Ngai. Arume meragwo nĩ handsome, na atumia makeragwo nĩ beautiful. No ũrore mũndũ nyoko ũmwende nĩ tondũ wa ũthaka wake, ariũ na arĩ ithe witũ, no thĩinĩ wake atangĩitĩrĩrio uma andũ nĩ Ngai, ndarĩ na uma andũ. Bwana asifiwe sana. Rashida Mayo, you are very beautiful. Rĩu we nĩ beautiful kana nĩ handsome Lois? Ngai twarwo tũteithie. Inyuĩ ngũgĩciria aingĩ anyu haha nĩ beautiful. Ũguo ona ũngĩhĩtia woywo ũigwo platform-inĩ igũrũ, kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩkuona wĩ mũthaka. Ũthaka ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩgucĩrĩria andũ. Wĩ mũthaka moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, no mĩtugo rĩ na ciĩko rĩ, ti thaka ũrĩa ũraportray. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũrathime. Ũmenye we wĩ mũthaka, no korwo na ngoro ĩno ya kuma andũ. Tiga gũteca andũ a Ngai kĩroho, tiga gũteca andũ a Ngai spiritually. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga maheni ma ngoro. No igua Sara, wĩ mũthaka, ta wĩrore gĩcicio-inĩ kĩu nyonagwo ũkĩinĩra ĩ, no kĩhunjĩria ĩ, wĩrore ũthiĩ ũkore mũndũ mũthaka. Ta thiĩ Ellen Wambui witũ wĩrore, my sister wĩrore. You are very beautiful. Wĩ mũthaka, Ellen Wambui wĩ mũthaka, Sara Wanja wĩ mũthaka. Na nĩwe nĩndĩmũĩ inyuothe kũmuona ũguo, tũtingĩtũngana ngũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ athaka na nĩ mũhaicĩtio platform-inĩ, na ndiũĩ kana mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Nĩ mũhaicĩtio platform-inĩ, kĩrĩndĩ gĩothe, ciana cia kĩrĩndĩ gĩothe nĩ iramwĩrorera na ikahĩtũkia mũrĩ nyoko, na ikahĩtũkia nĩ mũthakarĩte mũno. Woi,
no umando ri hoya Ngai agũitĩrĩrie umando, hoya Ngai agũitĩrĩrie umando. To kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩkĩo henagia, kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩkĩo waragĩria, nĩkĩo ũtharĩtie meciria mao. No wĩ mũthaka, ona ndũrĩ kameni. Na tondũ nĩtũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli rĩ, nĩngũkũhe ũhoro wa ũthaka wa mũndũ mũka. Reke ngwĩre ũthaka wa mũndũ mũka ũrĩa igũrũ rĩwonaga. Ũthaka wa mũndũ mũka angĩaga kwĩmenyerera ũkoragwo ũihũrĩtwo nĩ mĩtego 71 na yothe thĩinĩ wa Biblia. Mĩcora ya mĩtego 71 ĩrĩa thomete nginya hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo tondũ ũrĩ nyoko mũno rĩ, gũkĩra ciana cia kĩrĩndĩ rĩ, gĩa na umando. Mwaka ũyũ gĩa na umando. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũtoranĩria. Na wona wagĩa na umando, wona wagĩa na ngoro ya andũ, andũ aingĩ magĩaga na ngoro ya andũ rĩrĩa kwĩ mbara, nĩgetha andũ moke mwena wao. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Andũ aingĩ mendaga kwenda andũ rĩrĩa kwagĩa mbara. Ta nĩũgatuĩria kanitha-inĩ na kũngĩgĩa mbara kana ona kwanyu gĩcagi, ta tuge na kanitha-inĩ mũno kehũthĩre kĩgongona-inĩ, kũngĩgĩa mbara ona ũtoyagĩrwo thimũ nĩ mũtungatĩri mũnyinyi kana mũnene, nĩ woyagĩrwo. Ameni. Hĩndĩ ĩyo thimũ nĩyoyagwo nĩgetha ũkorwo wĩ wa mwena wake. Thimũ yaku kana ũtungata waku, umando wake nĩ wa rĩrĩa gwĩ thĩna. Ngai nĩatũteithie. Ciĩko citũ cianĩrĩre, ciĩko citũ cianĩrĩre ariũ na ithe witũ gũkĩra mĩario. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegũkũrathima tene na tene watuĩka mũndũ mumando, tondũ mũndũ mumando nĩ mũkeni, ndarĩ kĩiria kĩa ngoro. Mũndũ mumando ndatĩagĩra andũ maũthĩ, amũkagĩra andũ a mĩthemba yothe, amũkagĩra andũ a mĩthemba yothe. No ti kwamũkĩra andũ a mĩthemba yothe rĩrĩa kwagĩa mbara nĩgetha andũ makorwo mwena waku. Ihinda rĩrĩ rekei ciĩko cianĩrĩre. Kĩu nokĩo kiugo kĩrĩa ingiuga twambĩrĩrie nakĩo, na ciĩko icenjie. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 3, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa YouTube channel, twĩ thĩinĩ wa Facebook, twĩ thĩinĩ wa TikTok. Ndĩrona ta twĩkĩrĩtwo TikTok, ndiũĩ kana nĩtwĩkĩrĩtwo TikTok. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ĩkĩrwo ũmũthĩ rũciũ ĩkaga, ĩgekĩrwo ũmũthĩ rũciũ ĩkaga, ndiũĩ kana nĩtũgĩkĩrĩtwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wĩyohe rũhiũ rwaku njohero, we njamba ĩno, ĩkĩra riri waku ona ũkaru waku. Ta wĩyohe rũhiũ rwaku rwa njora haha njohero mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Wĩyohe rũhiũ rwaku njohero, rũhiũ rĩ ũruohe haha njohero na wohe mũcibi mwega, we njamba ĩno. Na tondũ we nĩwe nyoko rĩ, ndũkĩyohe rũhiũ rwaku njohero.
wiyohe ruhiũ rwaku njohero we njamba ĩno, ĩkĩra riri waku ona ũkaru waku. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũrie kĩũria, riri wa mũndũ ũkoragwo hana atĩa na riri wa Ngai ũkoragwo hana atĩa? Riri wa mũndũ ũkoragwo hana atĩa na riri wa Jehova Ngai ũkoragwo hana atĩa? Njui kana nĩ ũreciria ũhoro wa riri waku? Ĩkĩra riri waku. Gwĩkĩra riri waku nĩ ũikare ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũkoragwo hana. Tondũ ingĩhĩtia njenjie rĩ, haha no mũkũmenya. Ingĩgeria gwĩtĩĩra rĩu Robert Mathenge rĩ, atĩ rĩu ndiraria na Robert Mathenge, ndambia kũmwĩtĩĩra, no mũkũmenya. Mũkũmenya ũyũ rĩ, ũyũ nĩ gwĩtua aretua ũyũ. No nĩ kũrĩ mũndũ tatuaga, ũguo nĩguo atariĩ. Riri waku nĩ ũtugi waku wa kĩambĩrĩria na original. Ũgacoka ũkahumbwo riri wa Ngai, ũgatuĩka wa kuoneka nĩ andũ a kĩrĩndĩ. Ũkaru waku ũkoneka nĩ andũ a kĩrĩndĩ. Ũguo weyoha matharaita ma mbara, nĩ kũrĩmenyekaga mũndũ wena riri wa Ngai, mũndũ nĩ ehokeire maũndũ make Ngai mothe. Ona ũkaru wake no wa Ngai, mũndũ ũcio nĩ wa Ngai, ndangĩgwĩka matharaũ, ndangĩgũthinĩkania, mũndũ ũcio nĩ egũkwamũkĩra, mũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Ũcio nĩ riri ũrĩa wambaga kũrutĩrwo wĩra na ũkaru waku nĩ kĩrĩndĩ. Ĩtanjĩra we ũrutagĩrwo wĩra ũhana atĩa? Ũrutagĩrwo wĩra ũhana atĩa? Riri waku wonekanaga ũhana atĩa wa mũndũ? Wonekanaga ũhana atĩa? Ndungata, nĩ muoya rũhiũ rwaku wĩyohe njohero. Kĩrĩa ũgũceha ũcehe, kĩrĩa ũgũtigia ũtigie. Jesu witũ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake ithe witũ nĩwe mũrĩmĩri. Na rũhonge o ruothe rũtarĩ na maciaro, tondũ rũhiũ rwĩ njohero rũcehe. Mũndũ wothe wa gũgwatha ume kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rũhiũ rũkĩrĩ njohero mũcehe. Mũndũ wothe wa gũgũthũkia na rũrĩmĩ rwa njukũ, rũhiũ rwĩ njohero mũcehe. Mũndũ wothe wa gũthũkia wĩra wa Ngai mũcehe. Tondũ no nginya ũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, na no nginya warĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũcio ũgĩthirĩrĩkĩra, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ndĩracaririe na hinya mũno. Andũ manorotwo ũguo na ũguo na ũguo, na andũ manerwo ona nona nona. Ndiramera nĩ ng'ania na ng'ania wa mwarutire, thiĩ mũmũkore mũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Nĩ ng'ania watambirie ndeto mabũrũri ma nanja, thiĩ mũmũkore mũmwĩre ũguo woigire tiguo. Tondũ nĩ rũhiũ rwĩ njohero, no nginya ũcehe. Bwana asifiwe sana. No nginya ũcehe. Mũndũ wa gũthũkĩria rĩtwa rũhiũ rwĩ njohero mũcehe. Mũndũ wa gũkũigĩrĩra kĩgenyo rũhiũ rwĩ haha, nĩ ũrwĩhotorete mũcehe. No ũhũthĩre ciugo cia ũũgĩ na rũrĩmĩ rwaku ta karamu kwa mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Ũhũthĩre rũrĩmĩ rwaku ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ.
Bwana asifiwe sana. Kuri andu meguceho mwaka uyu na tinio na ngomaceha ni Jehova tondu wa itindu-ini itiganite, tondu wa cikaro-ini itiganite. Bwana asifiwe sana. Rachel Allen, happy new year. Ivawelo, happy new year. No gituterete happy new year andu a Ngai na riu giukite mugeni. Bwana asifiwe sana. Twi mwaka-ini mweru. Rachel Allen, Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Na ngoro cianyu rekei itheruke maundu maria mega. Bwana asifiwe sana. Nikiurerwo wiyohe ruhiu rwaku njohero, we njamba ĩno ta makawaheo maritwa maingĩ haha, witirwo nyoko, riu ningĩ nĩwetwo njamba, riu ngwenda tuongerere rĩko rĩngĩ, tiga mwandĩki wa thaburi atwĩrire rĩrĩa rĩngĩ gũtuongerera haha, wetwo nyoko, werwo wĩ mũthaka, na mũthaka gatagatĩ-inĩ ga ciana cia kĩrĩndĩ, riu ningĩ nĩwetwo njamba. Uguo andũ arĩa thakari Ngai nĩamehokagĩra wĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona rũrĩmĩ rwa njambani nĩ kũiguĩra. Ngai witũ atũrathime. Mũndũ wa itũra rĩake Ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũtongorie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ nĩ akũririkane. Menya wetwo njamba ningĩ. Ta thikĩrĩria wĩra-inĩ ya kana. Wĩna ũkaru ũcio waku rĩ, thiaga ũtwarĩtwo nĩ mbarathi o ũgĩtoragia, ũkĩrũagĩrĩra, thikĩrĩria njamba ĩno, ũkĩrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma na wa ũhoreri na ũthingu. Guoko gwaku kwa ũrĩo kũrokuonagĩrĩria maũndũ ma gwĩtigĩrithania. Guoko gwaku kwa ũrĩo kũrokuonagĩrĩria maũndũ ma gwĩtigĩrithania. Ta gĩtwandĩkĩrwo na gĩthũngũ nĩgetha tũnyite. Gwĩtigĩrithania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna ũkaru ũcio waku rĩ, thiaga ũtwarĩtwo nĩ, wĩna ũkaru ũcio waku rĩ, thiaga ũtwarĩtwo nĩ mbarathi. Na wathiĩ ũtongoretio nĩ mbarathi ũrĩthiaga ũgĩtoragia, no gũthiĩ ũkĩrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Your Majesty led forth victoriously in the cause of true humility and justice. Let your light hand achieve awesome deeds. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ya gĩthũri nĩtwandĩkagĩrwo na gĩthũri nĩ ndungata ĩno ya baba Janet Bogo. Katika fahari yako usitawi, uendelee kwa injili ya kweli na upole na haki, na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha. Nĩtũratwarana ari na ithe witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
no igua tieni mwaura happy new year ati wina ukari ucio waku ri itikire gutongorio ni uthamaki tondu barathi na ni kirungamagirira uthamaki no watongorio ni uthamaki uyu ri thi ukiheaga andu uhoro uria wi wama na guoko gwaku kwa urio korwo kuonagiriria maundu ma gwĩtigĩrithania guoko gwaku kuorio nĩguo thamaki wa Ngai arotũma guoko gwaku gũkuonagĩre korwo kuonagĩrĩria maundu ma gwĩtigĩrithania ariũ na ithe witũ Ngai ni Ngai na ndarĩ hĩndĩ gũcenjia ona kana agarũrũke menyerera muno mwaka ũyũ ũkĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wama no ũkĩrũĩrĩra ũhoro ũrĩa wĩ wama ona ciĩko cianĩrĩre ciĩko ciaku ihana atĩa guoko gwaku nĩ kũragũthomithia nĩ kũrakũbundithia maũndũ ma gwĩtigĩrithania guoko kuorio nĩ thamaki wa mũthamaki nĩ mũthamaki wa thamaki nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ na Ngai witũ aromũrũĩrĩra na Ngai arotũma maũndũ manene mekĩke igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu Bwana asifiwe sana nina kana tulio hamwe tugakorwo nĩ tũranirwo tathikĩrĩria ũigue laini ya 5 tathikĩrĩria ũigue mĩguĩ yaku nĩ mĩũgĩ irĩndĩ igakĩng'aũka magũrũ-inĩ maku ithecaga thũ cia mũthamaki o ngoro thĩinĩ mĩguĩ yaku yothe reke korwo ĩ ya ũũgĩ na mĩguĩ yaku yakorwo ĩ ya ũũgĩ irĩndĩ ciothe ikũng'aũka magũrũ-inĩ maku tondũ mĩguĩ ya ũrimũ ithecaga thũ cia mũthamaki o ngoro thĩinĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mĩguĩ yaku ĩrĩa ũikagia nĩ mĩũgĩ ũngĩikia mĩguĩ ya ũũgĩ nayo ũmenyo na ũtaũku na ũmĩikie na rũrĩmĩ rwa ũũgĩ rũhana ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ thũ no nginya irĩtheca thĩ thũ ciothe no nginya irĩtheca thĩ nacio meriragĩria gũtheca thũ cia mũthamaki ngoro thĩinĩ Ngai arotũteithia Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 6 gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki we Ngai nĩ gĩa gũtũũra tene na tene ugai ameni mũthĩgi ũrĩa ũthamakanagĩra naguo nĩ mũthĩgi ũrĩ ũgereri no waigua gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki we Ngai nĩ gĩa gũtũũra tene na tene na ti itherũ gĩtĩ kĩa Jehova nĩ gĩa gũtũũra tene na tene na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgĩikarĩra mũthĩgi ũrĩa tũthamakagĩra naguo nĩ mũthĩgi ũrĩ ũgereri mũingĩ
ithuĩ mĩthĩgi ĩrĩa tũneagwo rĩ nĩ ĩrĩ ũgerereri mũingĩ, nĩ ĩmenyagĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩtĩ kĩa Ngai witũ gĩa ũthamaki, rekei tuge ameni na tuge nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Your throne, O God, will last forever and ever. Bwana asifiwe sana. Sculpture of justice will be the sculpture of your kingdom. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai rũcinĩ rũrũ tuiga gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki gĩtingĩikarĩrwo nĩ mũthamaki ũngĩ. Gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki gĩtingĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ gĩa gũtũũra tene na tene gĩtĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Gĩtĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru gĩtingĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũthingi waku Mwathani ũrĩa we ũthamakagĩra naguo, ũrĩa ũthamakagĩra andũ aku naguo, nĩ mũthingi ũrĩa ũgerereri, nĩ mũthingi ũrĩa ũmenyereri. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ kĩa Jehova nĩ gĩa gũtũũra tene na tene, na mũthingi witũ nĩ ehokagĩra ndungata ciake. Ngai ona nĩ mũthingi ũrĩa ũnjĩhokeire, reke thamakĩre andũ aku ũrĩa kwagĩrĩire, ke ndongorie kĩrĩndĩ gĩaku ũrĩa kĩagĩrĩire. Ke ndongorie kĩrĩndĩ gĩaku ũrĩa kĩagĩrĩire. Na mũthingi ũyũ Mwathani reke ũgũtungate, na ũgũtungate na ũgerereri mwega na ũkinyanĩru mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Njika nĩ wathiĩ handũ mũkĩhoya rĩngĩ mahoya ma ngwatanĩro, mũkĩrana atĩrĩrĩ, tũrahoera rũgendo, ũkaigua andũ nĩ moimire nja ya ũhoro, ũkera Ngai thengio. Tondũ mũthĩgi ti wa gũthinĩkania, ndũngĩthinĩkania mũndũ wĩna mũthĩgi, no mũkuga ameni. Take tuthome ya Gĩthweri, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adhili. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, atĩ gĩtĩ gĩaku nĩ gĩa tene na tene. Wa milele Bwana, wa milele, wa milele Bwana, wa milele, wa milele Bwana, wa milele, wa milele Bwana, wa milele. Tumsifu Bwana, tumsifu, tumsifu Bwana. Ndothiaga gĩtĩ kĩa Ngai nĩ gĩa gũtũũra tene na tene, milele na milele. Milele na milele. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ũthingu nĩguo wendete, ũmaramari ũkaũthũũra. Tondũ ũcio Ngai, o Ngai ũrĩa waku, nĩ agũitĩrĩirie maguta
maguta ma gĩkeno marĩa me Isaia 61 gũkĩra arĩa arika rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndamũrire atĩrĩrĩ, na ndoririo kĩũria kĩu nĩ mũndũ na ngĩmũhe ibuku rĩrĩa Thaburi, atĩ Ngai nĩateithagia mũndũ rika-inĩ rĩake, na ngiuga nĩguo maandĩko moigĩte. Ngiuga maandĩko moigĩte atĩ Ngai nĩateithagia mũndũ rika-inĩ rĩake. Nĩ ndokĩrĩirwo nĩ kiugo kĩu na gĩthire nĩ wĩtuaga, tondũ ndaririe mũgambo ũcio kũrĩ rika rĩakwa rĩakuĩte nĩ kũũragwo nĩ kũiya. Ngiuga nĩ ngenagĩra Ngai tondũ maandĩko moigĩte Ngai nĩateithagia mũndũ rika-inĩ rĩake. Ngai nĩandĩithĩtie rika-inĩ rĩakwa rĩothe, Ngai nĩandĩithĩtie. Kĩrathi gitũ nĩ kĩoimire ahunjia aingĩ kũrĩa Gathanji primary, na makoragwo Eldoret, ũcio ũngĩ akĩrĩ gũkũ nĩwe Gĩthiro wa Waithĩra, ũcio ũngĩ akoragwo Limuru, harĩ ũngĩ ũkoragwo Germany, na banda ũmwe. Bwana asifiwe sana. Rika-inĩ rĩaku-rĩ, ndũkĩreke Ngai ateithie nawe. Kotainũkaga gĩcagi, mũnĩkaga tuota witũ, ũgatũngana na andũ mwathomaga nao, airĩtu kana atumia, ona ũgaconokaga kuga atĩ mwathomaga nake. Tondũ Ngai nĩagũteithirie rika-inĩ rĩu, we agĩkũhumba riri wake, ũguo ndũkũraga. Ngai nĩandeithĩtie rika-inĩ rĩakwa, na Ngai ona mwaka ũyũ thiĩ na mbere na kũndeithia kũrĩ rika rĩakwa, kũrĩ andũ arĩa othe me thĩ wakwa na kũrĩ andũ arĩa othe me igũrũ rĩakwa. Ngai ũndeithie kũrĩ andũ a mĩthemba yothe. Nĩ kũrĩ andũ manyararĩte, na nĩ kũrĩ onawe andũ makũnyararĩte. Rika-inĩ rĩaku tacokia meciria maku na mũciĩ. Ũririkane Wanja wa Mbegũ, ũcio mwathomaga nake, ũcio mwatũraga nake na mwahũraga mbanya nake. Bwana asifiwe sana. Uririkana Kanyua wa Mũroki, warora Kanyua wa Mũroki ũkamenyana nĩma Ngai nĩandeithĩtie rika-inĩ rĩaku. Stanley mwenye tacoka kwanyu mũciĩ, ũrore mĩaka ĩrĩa wĩnayo, ũrore rika rĩaku ũrĩa rĩhana, wone Ngai nĩagũteithĩtie rika-inĩ rĩaku. Ngai nĩagũtũteithia, tondũ ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, tũtige kũina na kũraha maũndũ marĩa twĩkĩte ũtungata-inĩ, na we ndarĩ aroraga ona ngi, ndarĩ arahoya nginya ona ndutu ĩkoima mũndũ, ona ĩrutĩtwo na cindano. Ngai ũndeithie rika-inĩ rĩakwa na rika-inĩ rĩa andũ arĩa anyinyi me thĩ wakwa na arĩa me igũrũ rĩakwa. Ngai nĩagũteithie rika-inĩ rĩaku. Tara Susani wa Kamanu, ũcio mwathomaga nake, ũmũrore, we wĩna magego mothe. No Susani ndatire. Ngai agagũteithia rika-inĩ rĩaku nĩgetha warĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Ngai ndandeithĩtie rika-inĩ rĩakwa nĩgetha ndĩmetĩĩre. Ngai ndandeithĩtie rika-inĩ rĩakwa nĩgetha ndĩmathiĩre catwalk. Ngai ndandeithĩtie rika-inĩ rĩakwa nĩgetha ndĩmere nĩndarĩmire tene.
Ngai andeithĩtie rika-inĩ rĩakwa nĩgetha njarĩrie rika rĩu ũhoro ũrĩa mwega. Ngai arakuongerera mwaka ũyũ rika-inĩ rĩaku nĩgetha ũmũteithie. No igua Elizabeth kĩaria, Ngai aragũteithirie mwaka ũyũ rika-inĩ rĩaku nĩgetha ũmũgocithie. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana wacokia meciria na thutha, waririkana arĩa mwathomaga nao arika rĩaku, your age mate. Ndiyo kana waririkana arĩa mwathiaga kwaya nao, arĩa me Ngai-inĩ rĩ matũraga rika-inĩ rĩrĩ-inĩ wa Ngai. Na nĩwe rika-inĩ rĩaku ona ũngĩkorwo hihi we ndũrĩ mũhiku na ndũhikanĩtie rĩ, tiga kũrwo nĩ hinya, tondũ wahota ningĩ kwĩringithania na rika rĩaku acio makĩrĩ na ciana, acio makĩrĩ na athuri. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rĩu wambĩrĩria gũtara athuri na ciana, na nĩ ciana iria iraingĩria ihiko-inĩ cia ngĩ mũciĩ, nĩ ciana iria irainũkĩria manyina matatũ, nĩ ciana iria irainũkio rĩu, na nĩcio tũrahoera igarũrũke. Ithuĩ he maandĩko ndĩroririo kĩũria nĩ mũndũ atĩ maandĩko marĩa moigaga atumia makoherwo nĩ gũciara kwao, ũguo nĩ atĩa? Ngai nĩ atũteithie. Nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu na ndũkaigue wĩna thĩna. Rika-inĩ rĩaku nĩ rĩaciarire nawe ndũrĩ ũraciara. No ta rora wone atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũkaga kwetha Ngai, rĩu ma nĩ ũkenaga, ma ũikaraga wĩ wiki, ndũrĩ mũndũ ũkũgĩaga, nawe ũrenda kũgĩo, na ũrenda gũthĩ ĩno thĩ tũngĩiganĩra Ngai atarĩ ngoro-inĩ. Ũtũnganaga na mũirĩtu wa mĩaka 21, na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo rĩngĩ ta kawagoretwo na face maũndũ macio, aroka kũhoerwo agĩe mũthuri, agatũngana na mũtumia ũngĩ, nĩ araumire kwa mũrũme arora. We wathi gwetha mũthuri ũyũ nake nĩ mũthuri arate, ũyũ nake nĩ mũtumia arate, nawe wathi gwetha mũtumia mwanake wa mĩaka 22. Ngai nĩ agũgũteithĩria rika-inĩ rĩaku maũndũ-inĩ mothe marĩa wĩriragĩria. Bwana asifiwe sana. Ũgatũngana na mwanake wa mĩaka 22 aretha mũtumia, nawe nĩ waku ũrate. Nawe ũgatũngana na mũirĩtu wa mĩaka 21 athiĩ kũhika, nawe nĩ kuma ũroima kwa mũthuri guo. Rĩu ũngĩmũtara atĩa? Kwanja ũrocoka ũkorwo wĩ mũhunjia kana wĩ mũtungatĩri. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Ũngĩmwĩra atige gũthiĩ kũhika, athuri nĩ athuri. Ũguo tũtihũthagĩra ciugo cia ndũrĩrĩ iria ihũthagĩrwo atĩ athuri nĩkĩ? Athuri nĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthingu nĩguo Ngai witũ endete. Ũmaramagia akaũthũra. Tondũ ũcio Ngai, o Ngai ũrĩa waku nĩ agũtirĩrĩire, nĩ agũitĩrĩirie maguta, o maguta ma gĩkeno gũkĩra arĩa a rika rĩaku. Ndiĩ kana nĩ wanyita. Ngai nĩ oĩ rika rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Na mũtikahane andũ arĩa mahĩngĩcaga mũndũ atĩ ndĩ wa marika merĩ ma wathani. Niĩ macio ndiũĩ nĩ marĩkũ. Nĩ ndĩbundithia wega na mũthuri ũmwe gwetha arĩbundithia. Ndihũraga ũndũ itoĩ, na ũndũ itathomithĩtio ndireganaga naguo. Nyenda ngathomithio ngaigua ngakĩmenya. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ gũgũteithĩria rika-inĩ rĩaku na gũitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Andũ makũrora ũguo rika rĩaku makoiga Tamaka twathomaga na ũrĩa. Ngai Tamaka mawe nĩ wathire wega. Atĩ wathire kũ? Atĩ Monica Gatueta wathire kũ? Niĩ Tamaka ndathire, niĩ ona ndirĩ kũndũ ndĩ. Ndĩrĩ o wega-inĩ wa Ngai. Rika rĩaku rĩgakwĩrirĩria tondũ wa maguta marĩa wĩitĩrĩirio ma gĩkeno. Mwaka ũyũ angĩkorwo Ngai ndagũteithĩirie rika-inĩ rĩaku, Ngai arogũteithia na wĩitĩrĩrie maguta ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Na mũtigatũnganage na rika rĩaku manyũmba-inĩ ma waganu. N'ũyũ akĩrĩ wakinĩ wakwa, akĩrĩ thiarĩ. Ũyũ nĩ mũruna. Ũyũ ũndũ tũtangĩka nake. Nĩrĩkorwo mwatũngana nake rithi-inĩ wa Jehova. Nĩrĩkorwo Ngai arogũteithĩria rika-inĩ rĩaku ũtungata-inĩ. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩra tha. Wĩrirwo atĩrĩrĩ wĩ nyoko. Ũguo wambire werwo wĩ mũthaka nĩ kiugo gĩkĩ. Na nĩcio ciugo iria ndĩrenda ũkururĩre into bracket. Tondũ thako ũcio ndũgũthira mwaka ũyũ. No ciũngĩ mĩaka ĩrĩa tũgũtũra thĩ. Wacoka wetwo njamba na werwo atĩrĩrĩ wĩohe rũhiũ rwa njohero. Wĩhotore rũhiũ rwa njohero. Rĩu ningĩ nĩwehae ũhoro wa rika rĩaku. Ũguo Ngai nĩegũgũteithĩria rika-inĩ rĩaku na acoke agũitĩrĩria maguta ma thayũ, maguta ma gĩkeno na maguta ma riri. Ngai ũyũ akwĩhokere mu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maguta ma gĩkeno gũkĩra arĩa a rika rĩaku. Ngai akũhe maguta ma gĩkeno gũkĩra andũ a rika rĩaku. Ngai manjikũrũkĩrie Mwathani. He maguta ma gĩkeno makĩrĩte arĩa a rika rĩako. He hinya wa gũgũtungata ukirite ũrĩa wa rika rĩako. Bwana asifiwe sana. He hinya wa gũkwambararia ukirite ũrĩa wa rika rĩako. He maguta ma gĩkeno Ngai na maguta motonga na maguta ma gũtherema matarĩ na limit ya mĩaka. Atũrĩa wĩra wate na he mũndũ ũrokĩte na kaũndũ kau na ndiraririkana no. Tũkikinyia mĩaka 50 atarĩ kĩndũ ndũngĩgĩa. Ũngĩkinyia mĩaka 90 anga 40 ndũngĩgĩa. No akwĩrire Ngai ambagĩrĩria kũrathima na nginya ha. No wĩna gĩthimi gĩa kĩrathimo kĩambagĩrĩria ha. No ũcio wĩna gĩthimi. No getĩkania na mĩsemo ya andũ. Na Ngai agakwĩra gũkũrathimĩra maguta ma gĩkeno gũkĩra arĩa a rika rĩaku. Rĩu ũrenda kwambĩrĩria gũkua ngoro atĩ tondũ nĩũkinyĩtie 40 na ndũrĩ kapuroti na ndũrĩ kanyũmba. Ũkũgĩona wĩna 50. Na gũkinya 50 gũkorwo wĩna indo ciothe iria acio menacio marona ta makinyĩte. Na nginya we 50 Ngai no agũteithia rika-inĩ rĩaku athiĩ na mbere na gũkũrathima na gũkwambararia. Tondũ etagwo Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tigai kũmakio nĩ maũndũ. Tigai kũmakio nĩ mĩario ĩrĩa yaragio. Tiga gũtara mĩaka ĩrĩa ũikarĩte bũrũri wa nanja. Atĩ rũĩ njikarĩte mĩaka 20 na ndirĩ kanyamũ. Nĩ ihinda rĩrĩ Ngai agũteithia rika-inĩ rĩaku na gũitĩrĩria maguta ma gĩkeno mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩatũiguĩrĩra tha. Maguta ma gĩkeno gatagatĩ-inĩ ka arĩa a rika rĩaku. Na wamũkĩra maguta macio ma gĩkeno. Amũkĩra maguta macio ma gĩkeno. Ũgacĩre gatagatĩ-inĩ ka rika rĩaku. Ũteithio nĩ Ngai rika-inĩ rĩaku. Na we nĩwe ndacagũra, nĩwe wacagũrwo. Ũteithio nĩ Ngai rika-inĩ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩakũrathime.
tũkaigue ruo na tũkona tũteangĩte mĩaka. Rĩu akĩrĩ hĩndĩ Ngai arenda kwĩgocithia nawe rika-inĩ rĩaku, akĩrĩ hĩndĩ Ngai arenda wamũkĩra maguta ma gĩkeno rika-inĩ rĩaku. Wamakio nĩ kĩĩ? Ngai witũ nĩ mwega. Ngai nĩ kwamũkĩra maguta ma gĩkeno rika-inĩ rĩakwa, nĩ kwamũkĩra kĩrathimo kĩerũ rika-inĩ rĩakwa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Ndũgatare mĩaka ĩrĩa kĩrĩndĩ gĩtaraga, ndũkagerie kũmĩtara, ndũkagerie kuorota mathaa. Tumekinyĩtie na kuna msemo inasemangwa ati ukifikisha 40 kama hauna kakitu hautapata. Au iyo nĩ mĩario ya thĩ na nĩ tũmĩrangĩrĩirie rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa Marakinya. Ũkũgĩa kĩrĩndĩ kĩmake, Saitani one Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Thũ imenye Ngai ũrĩa ũkũrathimĩire rika-inĩ rĩaku nĩ Ngai, na nĩwe gũitĩrĩirie maguta ma gĩkeno. Amen. Ndũgatare mĩaka, ndũgatare matukũ. Ũratara nĩwe werehire thĩ. Ngai akwĩgocithia nawe rika-inĩ rĩaku. Ona nĩ kũrĩ maragia makwĩra rĩu ũcio na tũtiũĩ athire Nairobi ĩrĩkũ, ona tũtiũĩ athire rũraya rũrĩkũ. Rĩu ũcio athire rũraya rũrĩkũ na nginya ndarĩ gĩtambaya kĩa mũtwe. Mũndũ ũtarĩ ũndũ ekaga atarĩ ũndũ eciragia mbeca ciake noraha noraha noraha, tondũ rĩu no atigire kũmeraga ũrĩa ũreka. Rĩu monaga we noraha ũrĩaga. Ndũmeraga ũkĩgũra kaploti, ndũmeraga ũkĩgũra kamũgũnda. Rĩu monaga we mbeca ciaku rĩu no kũrĩa ũrĩaga na nda. Ngai egũgũteithĩria rika-inĩ rĩu tondũ nĩ Ngai. Na uge ameni tondũ Ngai nĩ egũgũteithĩria rika-inĩ rĩaku. Mũndũ ta ũyũ ũtaranĩrie ho ũkĩruta first fruit, arĩa marutĩte na arĩa matarutĩte. Ngai mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria ngĩruta maciaro ma mbere, kana tondũ nĩ ndutĩte maciaro ma mbere, nĩ ngwenda gũtĩĩka rika-inĩ rĩakwa na ũnjitĩrĩrie maguta ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Na ũnjitĩrĩrie maguta ma gĩkeno gũkĩra arĩa a rika rĩakwa, ũndũgĩrie harĩ rika-inĩ rĩakwa, ũnyambatĩrie harĩ rika-inĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ũnyambatĩrie harĩ rika-inĩ rĩakwa. He mũtumia ũmwe ũrandutĩire ũira, warutĩte first fruit all last year tũkĩambĩrĩria mwaka. Aranjĩrire ndekwaria maũndũ maingĩ, na tondũ nĩ egũka mweri wa ĩrĩ nĩ tũgũthiĩ anyonie maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire. Tũgĩcokagĩria ngatho Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ amuonekanĩire. First fruit nĩ irutaga wĩra tondũ nĩ watho kuma kwĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manyararaga ũndũ na makaũhũthia, no nĩ wega kwĩhokeka na maciaro ma mbere kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Na Ngai nĩ gũgũteithĩria rika-inĩ rĩaku. Ndũgecirie atĩ nĩ gũtinda toro, nĩ gũkĩra na kũhanda ũtegũtigithĩria. Maguta ma gĩkeno ũgĩe namo, na nĩ maguta ma gĩkeno. Niĩ ngĩkwĩra ũrĩa kũrĩ rĩ, nĩ ndĩratuĩragia ũhoro wa maguta maya ma gĩkeno. Ndĩrakora maguta ma gĩkeno rĩ, nĩ ũkoragwo namo ũrutĩte nginya gĩcunjĩ gĩa 10. No kaigua ndũrĩ na thirĩ, ndũrĩ na ũndũ wĩkĩte, ndũrĩ na maguta ma gĩkeno rĩ, nĩ ũkoragwo namo ũtaiyĩte Ngai. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ tũhetwo wĩra nĩ mũnene waku ũkauruta wega ũgakena, ũgeterera rĩu bosi ũkĩ akwambararie na akwĩre thengio. Agokaga kwĩra hĩ, nĩ ũrutĩte wĩra mũthaka, Ngai akũrathime. Maguta ma gĩkeno nĩ mũndũ wĩthondekagĩra thĩinĩ wake.
uria kwenda makoro wakorwo nduri na roho wa wathiki maguta ma gikeno ndukoige ni ukamamukira wakorwo nduri na roho wa wathiki maguta ma nimegukugia na rikaini riaku ndukuonekana igai riaku nirikuheyo mugeni maguta ma gikeno ni mathikagira nginya kigongona kia Ngai maguta ma gikeno maguta ma gikeno tani ukarora ririo rutete taithi no tarutete tondu ndimui ukoraga mundu ucio ni akena na ni acanjamuka iyo ikoragwo ari pati ya maguta ma gikeno ona ukihoya riu ni gukwararamiria ciugo Ngai ni thengio ni maguta maya wahe ma gikeno tondu ndahota kwihokeka na gicunji giaku gia 10 ririkanagia Ngai uguo maguta ma gikeno ni meheragia murimu na tareke ngwire ni maikataga thina tondu riri ukenete utakiri undu tangikira mundu Ngai ni thengio ni wahotithia kuruta gicunji gia 10 ndiraigua kenete Ngai ni tondu wa kuhotithia na Ngai uririkania atiriri hindi iyo wi gikeno-ini gicunji-ini giki gia 10 wakirite ni urikumaga cianangi wangirite ni urihinguraga ndirica cia iguru Ngai niguo wanjirite hindi iyo kenete muno tondu ni uhingitie watho Bwana asifiwe sana na Ngai wanjirite atiriri o gicunji-ini giki gia 10 ni urirathimaga wira wa moko makwa na nitwarirwo atiriri ndungata ya Ngai tugiciruta icunji ici cia 10 tugekiraga ciana citu ho mwathani Ngai witũ arogocwo maguta ma gikeno ni mawikite wega uraganite ungikorwo na maguta ma gikeno atia utunganite ungikorwo na maguta ma gikeno atia utharanite ungikorwo na maguta ma gikeno atia uyite ri toria kamera yaku irairwo guku no ni iragiturio ni kuoneka ri ungikorwo na gikeno atia tondu ri yairwo ri ona no utheki mundu tondu nituaga andu ni akigu ni gukira tukira tutiri akigu kwirorera maundu ugetera Ngai arute wira wake maguta ma gikeno mokaga thiini wa mundu riria ekite wega Bwana asifiwe sana tani utacukanite ri ugikoragwo na maguta ma gikeno utenyeraranite ri ugikoragwo na maguta ma gikeno maguta ma gikeno wina muri ni mariria wikite wega na ni uhotaga kwaria riria wehokeka na fast fruit tondu wa maguta ma gikeno gukuhotithia kuruta maciaro ma mbere ma mwaka tarugama mbere ya Ngai ni uratwirire ni umaritie uhoro wa maguta ma gikeno ni ndehokeka na maciaro ma mbere na tondu ndehokekaga kinya na icunji cia 10 Ngai ri ni ndenda ukiaria na gikeno mbere ya Ngai iguru ni gukwamukiria rikwamukagiria iguru ni gukira riukagira rikona mundu wa witikio iguru riothe rigakira kiriga kwirorera niki mundu uri akeno uguo niki gituma mundu uri agena maguta ma gikeno mundu arabatara gutugirika rikaini riake niki tondu ni hokeka na gicunji gia 10 gitu kia Jehova Ngai ni hokeka na maciaro ma mbere ni kana magongona ma mithemba yothe na aruta maciaro ma mbere uria magirire ndanagaya musara wa kiwothe wa mweri umwe ni aruta nawe tondu wa gukena ni kuhotanira undu ucio hindi iyo wi gikeno-ini kiu maguta-ini ma gikeno aria kiugo na wire Ngai maundu maria wiriragiria tondu wi gikeno-ini kia maguta ma gikeno maguta ma gikeno makiaria tondu ni anointing Ngai witu ni aguthikagiriria na Ngai witu ni atwaranaga nawe tariu ni ndirakenire muno ndirari maguta-ini ma gikeno na maundu maria mothe ndirerire Ngai ni njui Ngai ni akuhingia na ni ahingitie Bwana asifiwe sana githio nduri hindi withikagira hindi iyo withikirite ukoragwo na maguta ma gikeno ukoragwo ukiuria Ngai ni ndiraigua ndiri yothi ndirona ta itarahoya ngona ta itaraiguo mirango ndirona ta hingitwo na roko iria nene ndagutha ndirahingũrĩrwo
ndoimagara hindo ri maguta-inĩ ma gĩkeno wĩ maguta-inĩ ma gwĩcokia haleluya hindo no ũhoe na complaint na Ngai witũ ndarenda complaint mahoya-inĩ rĩu hoete thikũ ithatũ ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua na rĩu ona ndĩrona ta ngũhingũra tondũ wa ruo hĩndĩ ĩyo maguta-inĩ ma gĩkeno tageria gwĩka ũndũ practical ariũ na ithe witũ ta ũgerie mwaka ũyũ ũhingie uge wothe wa Mwathani ũhingie uge wothe wa Jehova ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 ũrute maciaro ma mbere Ngai agũitĩrĩria maguta ma gĩkeno rika-inĩ rĩaku hĩndĩ ĩyo ũkenete tondũ nĩ wahingia ũndũ ũcio na nĩ wathĩka tondũ nĩ gĩkeno gĩũkaga ũngĩhingia ũndũ ũcio tondũ ũrĩ na mbara ngoro-inĩ na arĩa mahingĩtie mwĩke ũguo ũkene na ũcanjamũke wĩre Ngai nĩ ndĩrarutire maciaro ma mbere ndamatua ihũa harĩ ciana ciakwa harĩ tũcũcũ twakwa harĩ tũguka twakwa Ngai maguta maya ma gĩkeno wanjitĩrĩria tondũ nĩ ndutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndutĩte maciaro ma mbere ndĩrenda ũndũ mũna hĩndĩ ĩyo gĩkeno-inĩ igũrũ rĩkoragwo rĩkũrorete ũguo na gũtirĩ mahoya makinyaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki magacokio moko matheri na tareke ngwĩre matigayanagio okorwo ndũrĩ wamenya mahoya makinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki matigayanagio ti tondũ athiaga ũgakoraga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gwakinya handũ atĩ nĩ weyarĩrĩria mũno ũkũheo 70% wĩra ũcio deposit kwa Ngai ũheagwo 100% plus hallelujah tondũ nĩ Ngai ũheagwo 100% plus no ũrĩa wakena ũguo ũrĩa nĩ Sara wanja mena Robert Mathenge makenio nĩkĩ tondũ nĩ mehokekete na gĩcunjĩ gĩa 10 na Ngai nĩ aramahotithirie kũruta maciaro ma mbere tondũ rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa ruo no ũhotithirio nĩ Ngai nĩkĩo makena ũguo gĩkeno-inĩ gĩkĩ kĩao maroiga atĩa igũrũ rĩothe rĩgathikĩrĩria ndũgakome wona wahingia igongona rĩaku na rĩa ngwatanĩro yaku na Ngai ndũgakome aria nĩ mũĩ ona Mũisiraeli thĩinĩ wa ibuku rĩa Tirithia bũrũri no tuirie nĩ hanini ndĩraririkana nĩ ha harĩ itekũririkana hĩndĩ yakwa ndikũririkanaga agĩtwara igongona rĩake kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai kana kũrĩ kĩgongona kĩrĩa kĩamũrĩtwo ambaga kũigĩrĩra ndegwa ĩyo yake moko mũtwe akamba kũmĩhutia mũtwe akamĩrathima ona yambaga kũrathima igongona rĩaku ũgekĩra ciana ciaku ho nĩgetha ũkagĩa na maguta mega ma gĩkeno na waigua nĩ wagĩa na maguta ma gĩkeno thĩinĩ waku ndũkanage kuga ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie na ũndũ ũrĩa ũrenda ndũgaikare na ũrimũ tondũ gĩkeno kĩu gĩtitũraga na mahoya macio makinyĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki maticokaga ũtheri kana nĩ warakara hwaĩ-inĩ gũkũririkana gĩkeno kĩrĩa ũkenete kĩroko nĩ tondũ wa kũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake atĩ nĩ kuoya nguo gĩkombe kĩa ũhonokio ngaire rĩtwa rĩa Ngai nyumbũre rĩtwa rĩa Ngai njoke hingĩrie Jehova mĩhĩtwa ũrĩa ndehĩtirie andũ othe makĩonaga Ngai arogũteithia tareke ngũhe thiri ĩmwe nĩ kũrĩ magongona mũrutaga Ngai akanjatha nĩgetha andũ aya aku magacĩre ikondo mũno na mbeca ici ũtũũre ũririkanaga ngamaka na rĩngĩ nĩ ngũbangĩte rĩrĩ budget yakwa kana ya kanitha kerosa ũguo tiguo ndĩrenda nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe warutire first fruit arĩ wa mbere this year Ngai akĩnjĩra nĩ wona ũcio nĩ agereire thĩna-inĩ nĩ agereire ruo-inĩ na nĩ aitangĩte indo ciake nĩ ihurunjũkangĩte no mwaka ũyũ nĩ ngũmũtheria nĩ ngũmwamũra nĩ ngũmũrathima
na arĩa othe megũka thutha wake rĩ, arĩa megũkorwo me gĩkeno-inĩ gĩakwa rĩ, ona ndiroĩ nĩngũgĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 45, nĩngũmeka o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ũguo nĩ mwaka wa gũturia, nĩ mwaka wa gũturia, nĩgetha tũtĩithie Ngai. Ciĩko ciaku ciakenia Ngai, nacio ciĩko iria Ngai egũgwĩka ikũgegia kĩrĩndĩ. Nĩ ciĩko gwa ciĩko. Haleluya. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Akorwo nĩ ũranyita toiga nĩ ndĩranyita. Ndũkae kũhĩngĩcwo meciria. Ĩno ciro itũ nĩ ĩgũtwarĩrĩria, gĩkĩ kĩgongona gitũ nĩ gĩgũtwarĩrĩria, andũ na rĩrĩ witũ nĩ gĩgũtwarĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ũkorwo ũkenete nĩ kũruta first fruit. Ndũkage kuuga ũndũ ndagũthaitha, na nĩ ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũhũthagia, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mairaga na manyararaga, no we ũtairaga na ũtanyararaga rĩ, taingĩra maguta-inĩ maya ma gĩkeno, ũhingie uge wa Ngai, ũhingie mũgambo ũrĩa wĩkanĩirwo kĩgongona-inĩ, na Ngai egũkũririkana rika-inĩ rĩaku. Ndĩrona nĩ mũranyita. Amen. Nĩngenaga mũkĩnyita. Ngai witũ mũrathime. Na tondũ mweri ũyũ wothe nĩ wa first fruit, gũtirĩ mũndũ mũcerere, gũtirĩ mũndũ mũcerere nĩ first fruit. Na ĩruo, reke ndĩmwĩre, ĩruo mũno. No Ngai nĩekũrekereria gĩkeno warĩkia ũndũ ũcio, na warĩkia ũndũ ũcio Ngai arekereria gĩkeno. Ariũ na aarĩ aitũ, reke ndĩmwĩre, gĩkeno-inĩ kĩu woi ndũkage kũgweta ũndũ ndagũthaitha, ndũkage kũgweta ũndũ. Nĩngũmwĩra ta mũrĩithi wanyu, niĩ yakwa ndĩrarutire ira first fruit, na nĩndutaga igongona nĩ tondũ wako. Bwana asifiwe sana. Ngaruta igongona nĩ tondũ wako. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkagae ta ũrĩa andũ magayaga. Ruta na rĩrĩ, ũndũ ũngĩ ndĩroigire, nĩwona mbarĩre ikuo ya ciana, na nĩtwahoire, ĩkĩra ciana hau first fruit-inĩ yaku, ũmĩtue ihũa, tondũ mwana nĩ ihũa rĩaku, gacũcũ gaku nĩ ihũa rĩaku, kaguka gaku nĩ ihũa rĩaku. Ũmĩtue ihũa kana-inĩ kau, ũgataranĩria hau na first fruit, na nĩ ũkuona gĩkeno kĩrĩa igũrũ rĩkũrekereria. Ndũgakire. Waigua ngoro yaku nĩ ngenu, meciria maku nĩ makenu, nĩ ũraigua wĩna gĩkeno gĩkũrigicĩirie kũndũ guothe. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkage kũgweta ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie, na nĩ thiri ndakũhe, na ndĩmũheaga thiri na ndionaga ta mũreka atĩ, ta mũracitũmĩra. Tũmĩrai thiri icio, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We ũraigua mũgambo kuma kĩgongona-inĩ, menya gĩkeno nĩ gĩkũrekereria thĩinĩ waku, na gĩkeno-inĩ kĩu gweta ũndũ, ndagũthaitha gweta ũndũ, na ndũkamake, na ndũkagwete ũndũ mũnyinyi. Ndũgathiĩ hau kũhoya nguo cia magarũrĩra, nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Ndũgathiĩ hau kuga gĩkeno-inĩ kĩu ũheo irio cia kũrĩa. Andũ a Ngai, ĩtia indo nene, tigai gwĩtia karamu. Rĩu benjũretia yake na gĩkorwo nĩ niĩhetwo chance tena ya gwĩtia. Bwana asifiwe sana. Na gĩkorwo tondũ we nĩũhetwo chance ĩno ya gwĩtia rĩ, Ngai arogũteithia, Ngai arokũririkana. Tondũ nĩũhetwo chance ya gwĩtia, ĩtia. Gũtirĩ kĩmera kĩhĩtũkagia mwaka. Mbembe nĩ cia mĩeri 6, waru nĩ cia mĩeri 3, na no kũrĩ mbembe cia mĩeri 3. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwaka ũkiuga ũkomanĩre ihinda ta rĩrĩ, gĩkeno-inĩ kĩrĩa Ngai egũgũikia thĩinĩ wakĩo, na kĩrĩa ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wakĩo, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, kiugo kĩrĩa ũgũkorwo ũgwetete, ũguo nĩguo Ngai egwĩka, ũguo nĩguo igũrũ rĩgũkũhingĩria,
na wamũkĩre thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na wamũkĩre hinya mwerũ, wamũkĩre ũtugi wa Ngai, wamũkĩre thayũ wa Ngai. Nawe ndũkaiye Jehova ona ciringi nĩgetha gĩkeno gĩtuĩke complete. Ndũkaiye Jehova gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Ndũkage kũruta maciaro ma mbere ma Ngai mwaka ũyũ nĩgetha wamũkĩre kĩrĩa Ngai arenda kũrekereria. Niĩ ndĩna ũira wa andũ aingĩ mũno, ona amwe me haha ndĩramona ngakena, tongĩaria ũguo nĩ marekĩra ngoro yakwa hinya, ngamenya nĩ inyuĩ mũrutĩire ũira, nĩ inyuĩ mũrutĩte ũira ũrĩa Ngai ekĩte, mawĩra manene mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 8. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 45, twambĩrĩria kamara-inĩ ka mbere, na twĩ thĩinĩ wa mahaũ-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ tene, nĩ thaa 1 na kĩndũ. Ta thikĩrĩria ũigue ũhonokio waku ũrĩa ũtariĩ. Nguo ciaku ciothe inungĩte o manemane na thubiri na mũndarathini, nĩ ũrakenio nĩ inanda cia nga ikĩinio, nyũmba cia ũnene nĩ na mĩguongo urameni. Ngai nĩ egũkũgemeria ũhonokio waku, nguo irũgamagĩrĩra ũhonokio. Ũhonokio waku wothe ariũ na arĩ ithe witũ, wona weka ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ acirĩire, ndakwĩra ũkũnunga na mũtararĩko mwega wa manemane. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke, rĩkinyĩrĩre mbere ya Ngai na mũtararĩko mwega. Haleluya. Nũcoke ũkorwo wanĩana kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa Ngai, kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩho mahinda-inĩ macio. Angĩ nĩ gũtuo maratuo athĩnjĩri nĩ andũ, nĩ kũrĩ athĩnjĩri ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩguo ũrarũo naguo. Haha nĩ ha ũũgĩ, haha nĩ ha ũũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũtuo athĩnjĩri nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, no Ngai ndarĩ ho mũthĩnjĩri-inĩ ũcio. No nĩkĩo wĩrĩtwo nĩ Ngai ũhoe Ngai akuonie mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Ũthome mũno atĩ nguo ciaku ciothe inungĩte o manemane na thubiri na mũndarathini, nĩ ũrakenio nĩ inanda cia nga ikĩinio, nyũmba cia ũnene nemie na mĩguongo ugai ameni. Ũhonokio waku nĩ ũkinyĩrĩire Jehova, na nĩkĩo ũkinyĩte rebu-inĩ ĩno ya kũheo kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ, no muone ta gĩkĩ hũthũ tondũ nĩ mwamenyerire. Mũtikanae kũmenyera maguta ma Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ti gĩa kũheo ciana. Ũyũ nĩ ũhoro mũthuranĩre, na ũhoro ũyũ njaragia nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhonokio waku nĩ ũcangarare, no gũteithie, no teithie Ngai. Ũhonokio-inĩ ũcio ũroiga nĩ ũhonokete, ĩka ciĩko iria ikũgocithia Ngai, athĩka ũrĩa Ngai witũ arenda gwathĩkĩrwo. Athĩka, tondũ andũ aingĩ matiathĩkaga. Andũ aingĩ matiathĩkaga ũhoro-inĩ wa ũruti wa magongona, andũ aingĩ matiathĩkaga ũhoro wa ũruti wa first fruit, andũ aingĩ matiathĩkaga ũhoro-inĩ wa ũruti wa 10%. Andũ aingĩ matiathĩkaga. Ũguo ũhonokio waku ti complete. Ngai nĩ agũteithie. Tiganai na arĩa mahũraga ũhoro wa maruta na kĩ, nĩ kwaga magaga harĩa mangĩmwĩtĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 9. Thĩinĩ wa andũ anja aku atĩĩku harĩo amwari wa mũnene mwena waku wa ũrĩo hakarũgama mũtumia waku mũthamaki,
agemete na dhahabu ya Ofiri. Bwana asifiwe sana. Thini wa andu aja aku ateku haliyo amwari wa munene mwana waku wa urio hakarugama mutumia waku muthamaki agemete na dhahabu iria ya Ofiri. Uyu ni urathi maundu maria meko happen. Andũ mekurugama mwana waku urio na mwana wa motho. Uyu ni urathi na ni waku. Wenda kuamukira wamukire, wenda kuiyukia uiyukie. Nimukugemio ni Ngai na mahiga megoro. Nimukugemio ni Ngai na mahiga megoro. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tathikĩrĩria ũigue thaini ya 10. Mwari ũyũ ta igua na ũrũmbũiye inamĩrĩria gũtũ gwaku atĩrĩ riganĩrwo nĩ andũ akwanyu ona nyũmba ya thoguo. Mwari ũyũ ta igua na ũrũmbũiye inamĩrĩria gũtũ gwaku atĩrĩ riganĩrwo nĩ andũ akwanyu ona nyũmba ya thoguo. Ngai arotũiguĩrĩra thai tondũ ti aingĩ arĩ metĩkagĩra gũtiga aciari, metĩkagĩra gũtuĩka transplanted, metĩkagĩra kũmunywo kwao mathiĩ makahandwo moko-inĩ ma athuri ao. Amen. Ĩyo rĩu ti semina ĩngĩ. Mwari ũyũ ta igua na ũrũmbũiye inamĩrĩria gũtũ gwaku atĩrĩ riganĩrwo nĩ andũ akwanyu ona nyũmba ya thoguo. Ũthiĩ ũkambĩrĩrie mũtũrĩre waku. No ũmũthĩ ũyũ atumia arĩa marahika na cũcũ wao, marahika na tata wao, marahika na guka wao, marahika na waguiguo kwa mũthuri ũcio, kwa mũthuri ũmwe ona thuri mwĩhinya eni itarĩ ho mwĩhinya andũ a Ngai mwĩhinya boy child mwĩhinya. Mwari ũyũ akaga kũrũmbũiya ũhoro, akaga kũinamĩrĩria gũtũ gwake, akaga kũriganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩao na akaga kũriganĩrwo nĩ nyũmba ya ithe, agathiĩ kwĩ boy child ĩgaikarĩrwo ma. Nginya kana ga kazini yake nĩ gũgakĩra kĩaga kĩa mbũkũ, kĩaga gĩa thungura. Ngai nĩatũteithie. Nĩ ithuĩ tũrerwo tũinamĩrĩrie matũ mothe, nĩ ithuĩ tũrerwo tũinamĩrĩrie matũ maitũ mothe, tũriganĩrwo nĩ na kũrĩa tumĩte. Rekei tũtue nyũmba ĩno nĩ nyũmba ya ndini, twage kũrũmbũiya nyũmba cia maithe maitũ cia ndini, twage kũrũmbũiya magongona ma maithe maitũ, twage kũrũmbũiya ihumo citũ iria ciambararagia mĩhianano. Tũinamĩrĩrie matũ maitũ twambararie Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ ũracenjia na akagarũrũka. Iguai mũgambo wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, iguai mũgambo wa Ngai. Iguai mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, iguai mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tigana na nyũmba ya thoguo, tigana na nyũmba ya nyũkwa. Nĩ atumia igana manahĩtania na athuri ao nĩ tondũ wa gũcokia nginya mĩtu ya ngano kwao. Nĩtũrekei ndĩmwĩre, ndũrona kĩndũ ũgwati ta kũhenania kĩgongona-inĩ. Nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ ndahoete irio njatha-inĩ cia kũhe andũ, na ngĩhe andũ na ngĩgaya irio icio wega. Ndirĩ mũndũ ona ũmwe wa nyũmba ya baba ndarekire acũne ona gacumbĩ.
totio gwetagiria tingireka kumagwatia kirumi ndingenda kumagwatia thina na ho monaga Paulo manogire makiuga sa ithuĩ reke tu concentrate no horo wa gutungata no horo wa kugaya indo tigirai andũ acio andĩ marakũra niĩ ndingĩtia mũtu ona ingĩtia mũtu nĩ ũgayo nĩ atungatĩri arĩa mena kũu ndingĩenda kũmenya wagayo atĩa Bwana asifiwe sana ona ingĩtia cumbĩ tarĩ mweri nĩ heanaga mbembe na nĩ gũtũmana mũciĩ mũna nĩ ũgĩre mbembe ngũnia 5 mũciĩ mũna ũgĩre mbembe ngũnia 5 nĩ gũkorwo ngerekereria mbembe ngũnia ta 60 bags na ciĩ gũkũ tũrĩ na o mũciĩ ndũheaga ngũnia 5 gatũmana oya irio icio ũgaĩre andũ aya na aya magathĩĩrwo mũtu ciana cia ndigũ igathĩĩrwo mũtu na ndieragia ũndũ ũrĩa hatarĩ atĩ ngũkenia ngũnia 150 ciĩ haha igaĩrwo ciana cia ndigwa niĩ ndimagũragĩra mĩtu ya ngano rĩu nĩ hĩndĩ marabatara mĩtu ya ngima mweri ũyũ na February na March nditeng'eraga rĩrĩa kũrateng'erwo na no wega kũrĩa thigũkũ nao no wega kũrũga nao no rĩ narĩo nĩ ihinda rĩakwa ta mũtungatĩri Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha no tingoya mbembe ta icio nyamũrĩire ciana tondũ ciĩtĩre Njũgũna witũ nĩ ikaria mũgũtu onake nĩ ethe ciake nĩ njũĩ maandĩko nĩ moigĩte tũgekanĩrĩra na makĩria tũgekĩrĩra arĩa marĩ ũthamaki witũ hau nĩ tũthomaga mũno na tũkahũra rũhĩka rũheni twĩrie ũhoro ũmenye Bwana asifiwe sana mwaka ũyũ reke ciĩko cingĩhe mwaka ũyũ reke ciĩko cingĩhe hani maikazi nĩ ũracerete tondũ ngũnia iria ndaheanaga nĩ thiru cia kũhe arata nĩ thiru ndĩramwĩra nĩ megoka wĩ mũcerere ici ciamũrĩirwo ciana cia ngoriai korwo wokĩte mũthenya mũna ndaheana ngũnia 1 ngũnia 2 nuthu ngũnia anga nĩ ndigarĩtie marebe merĩ ma mũndũ ũmwe wanjĩtĩtie wĩ mĩtambo-inĩ Mwathani arogocwo nĩ ndaririkana harĩa ngũhithĩire no icio ingĩ ciamũrĩirwo mĩciĩ ya ciana cia ngoriai ciamũrĩirwo mĩciĩ ya ciana cia ndigwa rĩu ũngĩkona wĩ mũrata ndingĩkũhe no igua Sara ndingĩkũhe tondũ ti ciakwa rĩu onani nĩ arĩa ndathimĩire kĩi tũtige gũtua kĩgongona kĩa Ngai kaihũri ngamũtahia mĩhuko ya andũ aya na mũkaga gũcokia indo kũrĩa ciagĩrĩire nyonaga igongona ingĩ ciaheana indo atĩ mũtumia pastor nĩwe ũkuaga mĩtu nĩ tũrathimirwo nĩ tũkĩrĩ ciana cia ngoriai mami nĩ akuire tene taguo nani ndĩkĩrĩ mwana wa ndigwa niĩ na ndĩkĩrĩ mwana wa ndigwa ithe agĩkuire na mami na baba itũ agĩkuire no mĩtu ĩyo ndikwenda reke heane tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa ciĩko cianĩrĩre Bwana asifiwe sana ona agĩkĩrĩ mwana wa ndigwa na tauni harĩ mũtumia wa ndũmĩire ngiri ici 2 akĩnjĩra bishop tondũ nĩ ũthiaga children's home na ũthiaga na nĩ ũthiaga rĩ ngiri ici 2 rĩ ongerera kĩrĩa ũgũthiĩ kũheana ndĩ ndacirĩa
ucio nowe waheire nĩ tondũ ndiĩtagia na ciha akĩnjĩra ũguo message ũguo ndihoyagĩra ciana irio nĩ kũheheaga ciana irio ona nĩ tiga gũtuĩka wa kũhoera ciana irio he ciana irio. Bwana asifiwe sana. No nginya tũmunywo maũndũ-inĩ ma ũndini, no nginya tũmunywo maũndũ-inĩ ma ũndini. No nginya tũkũrwo. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ketũingĩrĩra-inĩ ya 11 ndũkandorere mathaa. Nĩrĩo mũthamaki angĩrirĩria ũthaka waku amu nĩwe mwathani waku, nawe no ũmũikĩrĩre. Ngai akwĩrirĩria ũthaka waku nĩ ciĩko ciaku njega. Mwathi wakwa wĩrirĩrie maũndũ marĩa wĩra ũrĩa kũrutagĩra, reke mathakare. Ciĩko cia wĩra waku reke ithakare. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũngĩrirĩria wĩra ũrĩa ndutaga nĩũkuona ũthaka wakwa wa ũtungata. Ngai angĩrirĩria wĩra ũrĩa ũrutaga nĩekuona ũthaka waku wa ũtungata. Ũthaka waku ũkuonekana ũtungata-inĩ tondũ wĩ nyoko. Ndũrĩ nyoko ya wagani, wĩ nyoko ya kũgocithia Ngai. Wĩ mũthaka ũtungata-inĩ, wĩ mũthaka ũrĩithia-inĩ, wĩ mũthaka ũthĩnjĩri-inĩ. Na mũthamaki wa thamaki nĩekuona na erirĩrie ũthaka ũcio waku. Na nĩwe ũgũkorwo Ngai witũ, Ngai ũrĩa we atũrathime. Na niwe tũgwĩkĩrĩra Ngai ũyũ, nawe no ũmwĩkĩrĩre. Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ a Ngai nonga mũkomire tũrĩ o hamwe. Laini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mwarĩ wa kũrĩa Turo nake nĩagakĩrehe itega wa itonga iria nene cia bũrũri igatuĩka cia kwĩyendereria harĩ we. Ugai ameni no kũrurĩre. Mwarĩ wa kũrĩa Turo nake nĩagakĩrehe itega gwata itonga iria nene cia bũrũri igatuĩka cia kwĩyendereria harĩ we. Nĩ tondũ wa ũnyoko waku na ũthaka waku nĩũkũgucĩrĩria itonga mwari ũyũ. No make kiugo kĩu no ngũrũrĩre, nĩngakũririkania mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Nĩ ũndũ wa weru waku na ũtungu waku na kwĩhumba gwaku wega, matega nĩmegũka na nĩmekũrehwo, na itonga iria inene nĩikũgucĩrĩrio harĩ we na ikwende tondũ wĩ mũtumia mũthaka, wĩ mũirĩtu mũthaka, wĩ mũndũrũme mũthaka, igatuĩka cia kwĩyendereria harĩ we. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũkagacĩra na mĩhuko-inĩ ya athuri ene, ũkagacĩra na mĩhuko ya atumia ene tondũ wa ũthaka ũcio waku. Mwarĩ wa kũrĩa Turo nake nĩagakĩrehe itega. Itega rĩrĩa tũkũreherwo nĩ rĩa kanua, ona twareherwo rĩa ciĩko, menya wĩ nyoko. No ririkane ũthaka ũcio waku nĩũkũgucĩrĩria arũme aingĩ, nĩũkũgucĩrĩria atumia aingĩ, no megũka kwĩyendereria harĩ we, ũguo matirĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩaigue, na mũndũ ũrĩa ũrĩ maitho ma kuona nĩone. Na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, njaragia na ngakira, njugaga na ngakira.
tathikĩrĩria ũguĩra-inĩ ya 13 kũu thĩinĩ-rĩ mwarĩ ũyũ wa mũnene no riri mũtheri enaguo, nguo ciake itumĩtwo igĩtonyanagio ndigi cia thahabu. Ekũrehwo kwĩ mũthamaki ena nguo iria njarĩre igema. Airĩtu amumi thutha arĩa a thiritũ yake onao nĩ gwaku mekũrehwo. Kĩrĩndĩ mũtikoime ũthaka ũyũ thutha, ndamũthaitha mũtikoime ũthaka ũyũ thutha. Haleluya. Umai kiugo kĩa Ngai thutha. Ciĩko cia mwarĩ ũyũ ndiũĩ kana nĩ mũciũĩ. Ciĩko cia nyũkwa ĩno ndiũĩ kana nĩ mũciũĩ. Nguo rĩu nĩ ikwambĩrĩria gũtumwo mwaka ũyũ cia thahabu itonyanĩtio wega na maũndũ manene na andũ megwĩciria nĩ Ngai no ti Ngai. Hallelujah. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe sana. Andũ megwĩciria nĩ Ngai no ti Ngai. Aina. Tukĩrĩkĩrĩria raini ya 15 mekũrehwo na gĩkeno na ndũrũhĩ matonya nyũmba ya mũthamaki. Okay, magĩtonye handũ ha mathoguo hagacoka ciana ciaku, handũ ha mathoguo magacoka ciana ciaku. Haleluya. Iria ũgatũmaga ituĩke anene kũndũ na kũndũ thĩ yothe. Nĩ gũtũma rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa, na tondũ ũcio irĩndĩ cia thĩ no itũre igũcokagĩria ngatho nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wona waikara ũnyokohete nĩ tondũ wa Mwathani, wona waikara ũgacĩire nĩ tondũ wa Mwathani, gĩtĩ kĩa Ngai gĩtikũehera igũrũ rĩaku. No maũndũ maya mothe nĩ mekuoneka tondũ andũ aya nĩ athomi a maandĩko maya. Na inyuĩ mũgwĩciria nĩ Ngai no ti Ngai, mũgwĩciria nĩ ũtugi wa Ngai no ti ũtugi wa Ngai. Ũyũ Mwathani aromũhe roho wa ũũgĩ na aromũhe roho wa ũmenyo. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka. Niĩ nĩ ndarĩkia tondũ no ngumagara na nĩ njũĩ Ngai akĩrĩ o hamwe na niĩ, no ngumagara. Ngai tondũ wĩ Ngai, ndũkareke ũthaka ũyũ witũ wa kiugo gĩaku ũgucĩrĩrie na nĩathĩ matũhĩnge. Ndũkareke tũinamĩrĩre ũthamaki wa thĩ, matũhe nguo cia thahabu ikonjanĩtio, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkuga nĩ kĩrathimo na mekuga no Ngai no ndũrĩ ho ũndũ-inĩ ũcio. Tondũ wĩtagwo Ngai, rũĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ndũkareke ũthaka wao ũiywo maiywo nĩ Saitani. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũmarĩithie matungate na ũmamenyerere, naguo wega waku nĩ ũmaigane, kiugo gĩaku nĩ kĩmaigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũhe gũkindĩria, ndũkareke twagage tũtukanie kiugo gĩkĩ. Na rĩkorwo wareka andũ aya madigest kiugo gĩkĩ, mage gũtaganĩria, mage gũthithererũka na rũgũrũ, na rĩkorwo mekĩra roho wa gũkũrana, na rĩkorwo wa mahe ũtugi wa matu-inĩ, mamenye ũthaka ũrĩa mathakarĩte nĩrĩo mathakarĩtie, na Saitani ti mũkenu nĩguo. Nĩkĩrenda kũmagagia rũgongo na itherero nĩgetha matahwo meciria. Ngai ndagũthaitha, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamahitha ũtugi-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo,
ndatua matua mega na marumu makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Honokia, ũthakarie, ũndue njamba, ũreke ngũrutĩre wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri aya mahonoka andĩka marĩtwa maibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Inyuĩ mwetĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani na mwetĩkĩra gũtigana na mehia na mawaganu manyu, Ngai aramũririkana, Ngai aramũkũũra, Ngai aramũtuga, Ngai aramũrora, Ngai aramwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa mena first fruit nĩ ihinda rĩa kũruta first fruit, nĩ ihinda rĩa kũruta 10%, nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka. Kei tũhoe. Tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai, ũtugi waku nĩ mũingĩ Mwathani. Ndanengera na andũ arĩa othe marutĩte maciaro ma mbere moko-inĩ maku, arĩa marutĩte ũrĩa magĩrĩire, matarĩ na ũhinga ngoro na matarĩ na meciria mathũku. Ndaria kĩrathimo arĩa mekũruta kuma rĩu gũthiĩ na mbere first fruit nginya mũico wa Januari, na angĩ nĩ mehoyaga magatambĩrĩra mweri wa kerĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũruta gĩcunjĩ gĩa 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũruta sadaka ya kwĩyendera, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa mekũruta ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, Jehova me moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha maruta-inĩ maya, na wona twarĩkia kũruta ũrĩa kwagĩrĩire, Ngai ũtũhande itunda rĩa gĩkeno, ũtũhande maguta ma gĩkeno, na maguta maya ma gĩkeno mũrĩithi ũrĩ tha, ũreke tũgwete maũndũ marĩa tũtũraga twĩriragĩria. Tũtigũthiĩ 2025 ũrĩa tũrathire 2024, nĩ tũkũgweta maguta-inĩ ma gĩkeno maũndũ marĩa twĩriragĩria, na nĩ tũkwamũkĩra, tondũ nĩ tũkũmenya twĩ ngwatanĩro nawe, tũtikũhĩtĩirie, nĩ twathĩkĩire kĩgongona na tũgathĩkĩra uge waku ũhoro wĩgiĩ kũruta maciaro ma mbere. Wee wĩ Ngai ũtũhotithagia kũruta maciaro ma mbere, kĩreke gĩkeno kĩonekane, kĩreke hinya mwerũ wonekane, kĩreke ũtorania mwerũ wonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Mwathani. Na twathĩka maciaro-inĩ ma mbere, na twathĩka gĩcunjĩ-inĩ gĩa 10 na mĩhothi ya kwĩyendera, gĩkeno kĩrĩa ũkũrekereria tondũ nĩ tũgwathĩkĩire, ũreke tũgwete ũrĩa twĩrirĩirie. Na twagweta ũrĩa twĩrirĩirie, we Ngai wa igũrũ ũtũhingĩrie mũndũ kũringana na mabataro na merirĩria ma ngoro yake. Ũtuohorere indo citũ kũrĩa ciohetwo, ũtuohorere mĩgũnda itũ, ũtuohorere nyũmba citũ, ũtuohorere Ngai kĩgongona kĩa mwana ngari citũ, tuohorere maũndũ manene. Nĩwe twĩhokete Ngai, ũrathime tu wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima arĩ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Njuge nĩ ngatho inyuothe mũrarũgama na sadaka, na inyuothe mũraruta maciaro ma mbere, na arĩa marutĩte, Ngai amũrathime tu nĩ tondũ wa wathĩki, na nĩ tũgũteithia Ngai. Na ũngĩkorwo nĩ harĩ children's home ũĩ ĩngĩkorwo ĩkĩbatara mbembe, ti kwendia twendagia, no tigiti methaga wa gũka kũgĩra, moke magĩre, tondũ twĩ Januari, mathĩithie kamũtu ona ũmerere nake gĩthiro wa Ngai rĩ erathimirwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mũkĩoga na mũtikahenanie, ndũgoke na njĩra ya wara na ndũgoke na njĩra ya maheni, tondũ igũrũ nĩ rĩũĩ. Ngai akũrathime. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ndĩmĩũĩ, no nĩ kũrĩ ingĩ ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo itakĩũĩ yothe, na thiaga mĩciĩ-inĩ ĩrĩa Ngai anjathĩte, tondũ ĩngĩkoragwo arĩ biacara, ndithiaga mĩciĩ-inĩ ya biacara, thiaga mĩciĩ na passion ya kũrora ciana cia ndigwa. God bless you. Bye bye, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũcokereria program citũ kama kawaida, na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩcenjia nĩ tũnini, ũguo no tũgũthiĩ tũgĩkũmenyithagia, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Bye bye, God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari oriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utosherere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Kwambo atomo ikumi na eri hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire Reu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mihoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ
no indike nai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Kiana Saitani Tondo wa kwa ya modhoku